Niyombavyo. Zaidi ya tarajio, zaidi ya niombavyo, unaweza kutenda, unaweza, Yesu, unaweza. Unaweza kufanya. Forever, Lord. Exceedingly abundantly, Lord, that we pray. Father, Lord, makubwa Makubwa zaidi ya niyombavyo. Unaweza. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niyombavyo. Unaweza. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niyombavyo. Zaidi ya nitakavyo, zaidi ya niombavyo, unaweza kufanya, unaweza, Yesu, unaweza. Unaweza kufanya, Open your mouth, tell the Lord. Unaweza The kutenda Lord is able to listen to us. mambo Kwani ni nini hilo jambo Bwana aweze kutenda? Makubwa zaidi ya niyombavyo. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza? Liseme, liseme, kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza? Wastahili, wastahili. you're worthy. There is no God like you, everlasting King. You are the lily of the valley, oh God. Father, you are the rose of Sharon, everlasting Father. How we lift up your name this morning. How we magnify and exalt your holy name. You are the mighty man of valor. You are the mighty man of war, King of all kings. Thank you, Lord, for fighting our battles, oh God. Since the last time we were here, King of all the glory. Thank you, God, because you've walked with each and every one of us. Father, how we say thank you. Receive all praise, oh God. Receive all the honor and adoration in the name of Christ Jesus of Nazareth. Father, we come before your presence this morning asking for forgiveness of our sins. Lord, when you look at us from heaven, Jehovah, there is nothing we can hide from you, oh God. Lord, we come at your presence this morning, pleading for the blood of Jesus. Father, may you cleanse us in the name of Jesus. Father, may you forgive us the sins of omission. Lord, may you forgive us the sins of commission in the name of Christ Jesus of Nazareth. Holy Spirit, may you intervene for us to our Father this morning in the name of Christ Jesus of Nazareth. Father, may you even forgive us our habitual sins, oh God. At times we are Christians, everlasting Father, but we still sin, oh God. Everlasting Father, how we pray this morning. May you cleanse us, oh God. May you sanctify us with the blood of the Lamb in the mighty and precious name of Jesus. Father, how we thank you this morning. How we pray for our families, oh God. Thank you, Lord, because families are the foundations of the society. Everlasting Father, we have seen the enemy attacking families, oh God. How we pray this morning, Jehovah, that every family represented in this sanctuary, King of all the glory, it's going to stand in the name of Christ Jesus of Nazareth. Father, we pray for unity and love between husbands and wives in the name of Jesus. We pray for unity and peace and love, oh God, between parents and their children, oh God, in the name of Christ Jesus of Nazareth. Father, how we pray, King of all the glory, the peace is going to thrive in our families. For we know when families stand, oh God, the church is going to stand well. The society shall stand in the name of Christ Jesus. How we pray for the sick this morning. Some of us are physically well, oh God, but our minds are sick, oh God. Jehovah, the cases of depression, they keep on increasing every day. But oh Father, you are the King of peace, oh God. We refuse to walk sick in our minds in the name of Christ Jesus of Nazareth. How we pray for the depressed this morning. How we pray for those who are stressed, oh God, because there's so many issues happening today that are making people to be depressed, oh God. Father, may you give them peace, oh God. The peace that surpasses all human understanding in the name of Christ Jesus of Nazareth. Others are walking, my God, but their souls are wounded. Father, how we pray for those souls, oh God. May you give them peace, oh God, in the name of Christ Jesus of Nazareth. Others are physically sick, oh God. How we pray for every organs, oh God, that are sick this morning, Jehovah. Didn't you promise us, oh God, that by thy stripes we are healed? How we speak healing to every ailing person in the hospitals, oh God, in this sanctuary, at homes, oh God. We speak healing in the name of Jesus. How we decree and declare this morning that every disease of Egypt is under our feet in the name of Christ Jesus. Father, how we worship you, oh God. We refuse to walk sick in the name of Christ Jesus. Father, we thank you for our nation, oh God. Oh, everlasting Father, we need you, King of Kings, at such a time when our economy is ailing, oh God, where shall we turn to, everlasting Father? When our education systems are ailing, oh God, where shall we turn to, everlasting Father? When our leadership at the top is ailing, oh God, where shall we turn to, oh God? We lift our eyes unto the mountains. Where does our help come from, oh God? Our help comes from you, King of all the glory. Father, come and heal our nation, oh God. Come and heal our economy, we pray. Come and heal our systems in the name of Jesus. Father, come and guide our leaders. Let them know that they cannot do it without you. In the name of Christ Jesus of Nazareth, when the foundations are shaken, oh God, where shall we run to, oh God? Father, you are the source of our strength. You are the source of our help, oh God. Father, come to our rescue, King of all the glory, in the name of Christ Jesus of Nazareth. We even pray for the peace of the world, oh God. We pray for the fighting nations, oh God. Father, we pray for peace in the world. We pray for peace in Israel, oh God. You've commanded us in your book, oh God, to pray for the peace of Israel, oh God. And this morning we pray for the nation of Israel and the surrounding nations, oh God. We pray for peace that comes from heaven in the name of Christ Jesus of Nazareth. Father, we thank you for our church. We thank you, King of all the glory. Lord, help us to remember the mandate that you gave us, oh God. The mandate to be the disciples, oh God. The mandate to live a Christ-like life, everlasting Father. How we pray, King of all the glory, that we shall take our position, oh God, as a church in the name of Christ Jesus, and speak against the evils in the society and preach the gospel, oh God, and live a Christ-like life, King of all the glory, in the name of Christ Jesus of Nazareth. We pray for our Presbyterian Church, oh God. How we pray that we shall stand well in the name of Christ Jesus of Nazareth. We pray for the General Assembly, oh God, all the way to the parish ministers, oh God, all the way to the deacons and the church leaders, oh God. Help us to do, Lord, according to your will, in the name of Christ Jesus of Nazareth. Father, we thank you even as we continue with the service, Lord. We cannot do it without you. Holy Spirit of the Father, may you take control. May you take preeminence. May you take preeminence of our minds and even of our souls in the name of Jesus. We want to cancel every works of the enemy. Alinikimbia, lakini Yesu wa huruma kanihurumia. Nilipokuwa kwa shetani niliugua, ndugu na jamaa zangu walinikimbia, lakini Yesu wa huruma kanihurumia. Nikufananishe na nani, Mwokozi wangu we? Baba. Baba. Nani asimame badala yako? Baba. Najua Yesu anipenda mimi. Yesu we, nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Imba Yesu. Yesu we, nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza, nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako, nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza, nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako, nakupenda, Yesu. Yesu, oh, imba Yesu. Yesu we, nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Imba Yesu. Yesu we, nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza, nakupenda, kisha Ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia. Sauti zote ninazosikia, yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Mimi nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru, nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako Yesu yanitosha, mimi nikiwa nawe mimi niko huru. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Wewe ni Mungu mkuu, falme wa wafalme, muumba mbingu na nchi, heshima zote ni zako Bwana. Hakuna kama wewe. Yemete. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Haleluya. Tusimame kanisa, tumsifu Bwana. 1 2. Haleluya. Haleluya. Tunaweza anza kwa kupigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Piga makofi ya juu juu. Ye, Bwana nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua wewe ni mwema. Bwana nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Kwa fadhili zako Baba wewe ni mwema. Baba, nimetambua wewe ni mwema. Baba nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Baba nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. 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 Baba nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Baba nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Kwa upendo wako kwangu wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Babangu ninatambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Piga makofi ya juu, piga. Haleluya. Piga juu vizuri. Piga, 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 piga. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. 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 Oh, hakuna mwenye nguvu kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Oh, hakuna mwenye nguvu kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Oh, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Oh, shangwe kwa makofi, shangwe haleluya. Shangwe Piga juu, haleluya, shangwe piga, piga. haleluya. Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Oh, shangwe tumsifu, shangwe haleluya. Haleluya, shangwe haleluya. Oh, shangwe ni mwema, shangwe haleluya. Haleluya, shangwe haleluya. Oh, shangwe Haleluya. Shangwe. Haleluya. Oh, shangwe. Haleluya. Oh, shangwe. Haleluya. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Oh, Yesu. shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Oh, na Yesu. vigelegele na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Oh, Yesu. shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi vigelegele? Piga vigelegele kwa Yesu. Piga vigelegele vizuri. Piga, piga. Sasa fanya hivi. Kama umebarikiwa, fanya hivyo. Hivyo, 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 hivyo. Yeye shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Oh, Yesu. shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Na Yesu. vigelegele na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sasa piga makofi ya juu, piga. Hiyo. Hora rohe. Piga vizuri. Vizuri, piga, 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 piga. Sasa piga shangwe na vigelegele kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Yeah, Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, Yahweh, Sema. Yahweh, Yahweh. Yeah. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu Mungu kama Eh, Yahweh. Tumuinue Yawe, tumtukuze Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yahweh, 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 Yahweh. Eh. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Oh, Yawe aokoa, Yawe andumisha, Yawe, Yawe, hakuna Mungu kama Yawe. Yahweh, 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 Yahweh. Yawe. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Eh, Yawe ambaliki, tumtukuze Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yahweh, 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 Yahweh. Yawe. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Oh, Yawe anaweza, yeye ashindwi. Yawe, Yawe, hakuna Mungu kama Yawe. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Eh, Yahweh. Tumwinue Yawe, tumtukuze Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Piga makofi ya juu, piga, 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 piga vizuri. Sasa lukia Bwana, kama uko na miguu, kama umebarikiwa na miguu, lukia Bwana. Hata kama wewe ni mzito, tingiza tu mwili kidogo, pia silukie Bwana. Umepewa miguu bure na Bwana. Luka, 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 luka. He picks me up when I am down. He brings me back when I lose my way. He picks me up when I am down. He brings me back when I lose my way. Say, he picks me up when I am down. He brings me back when I lose my If way. you mean it, say, he picks me up when I am down. He brings me back when I lose my way. If you mean what you say, say, he picks me up When I am down. He brings me back when I lose my way. And this is the reason I praise the Lord. I have a reason to praise. my Lord. Do you have a reason? I have a reason to praise my Do Lord. you have a reason? I have a reason to praise. my Lord. I have a reason. I have a reason to praise. my Do you Lord. have a reason? I have a reason to praise the my Lord. Lord. Yeah, I have a reason to praise the my Lord. Lord. Why? Because He picks me up when I am down. He brings me back when I lose my way. Say, He picks me up when I am down. He brings me back when I lose my way. And this is the reason I praise the Lord. I have a reason to praise my Do you have a Lord. reason? I have a reason to praise my Do you have a Lord. reason? I have a reason to praise my Lord. Yeah, I have a reason to praise my Do you have a Lord. reason? I have a reason to praise my Lord. I have a reason to praise my Lord. Come on, celebrate Jesus. Celebrate Jesus before you sit down. Celebrate Jesus. Hallelujah. Wow, that's a wonderful session we have had for Mass Choir. Let's clap for ourselves. Let us also clap for the praise and worship team. It is time for intimations and welcoming by Elder Elizabeth Moch. Praise God, church. Praise the Lord. My name is Elizabeth Moshe. Christ is Lord and Savior in my soul. I'm glad to be in His presence this morning. I take this opportunity to welcome each one of you in the house of the Lord. Feel that you are in the right place as we worship God together. May you turn to the person seated next to you. Tell him or her we serve a mighty God. I also take this opportunity to welcome visitors who might be in our midst. I request them to stand on their feet if they are there for a special welcome. Kindly, if you have visitor, we have one there. Any other visitor? Kindly stand on your feet for a special welcome. We have many visitors today. May God bless you as we fellowship together. We love visitors. Welcome to PCEA Karatina Church. If you are here to stay, register with us. When you come out from that door, in the story building, you'll get the secretary to register you as our member, and they will she will tell you the district you can fellowship in. May God bless you as the deacon greets you. Kindly, let's appreciate them again, the church. If you are here for honor today, we send you with Christ's greetings. You can take your seat if you have been greeted. I take this opportunity to welcome our online viewers, those who are watching us online. Feel that you are also welcome in this service. I welcome the preacher of the day. She is Monica from Thika. Feel that you are also welcome in this church, Karatina PCEA Church, as you minister unto us. Let's appreciate our preacher. I ask the deacon to appreciate her. Group on duty today is Christian Education. They have served us well so far, so good. May you continue in the same spirit. Let's appreciate Christian Education. Group on duty next Sunday is the PCMF. And PCMF will be observing their Sunday on Saturday 10th. So they have requested each one of you to come with something to appreciate, to give unto them for the service of God. So you are welcome Sunday as PCMF reads us. District fellowships. Our district will fellowship as follows. On Wednesday, we have Shalom. They will be at Shalom Cloud at 5 p.m. Neema, they will be at the home of Janet Wajiro. She resides in Jambo next to Odoyo. Members to meet at Absa Bank at 4:30 p.m. for a common transport. On Thursday, we have Macedonia here in church at 4 p.m. Emmanuel, they will fellowship at the home of Mary Jerry Gedua. She resides in Blue Valley at 5 p.m. Friday, we have several districts. We have Ebenezer. They will announce where they will go later. We have Otugi. They will fellowship at Rosary, sorry, Rosary du Nyawera. She resides near Odoyo. Members will meet at Samkem at 4:30 p.m. for a common transport. Jerusalem, they will meet here in church at 4:30 p.m. We have Jordan, Baraka, Peniel, and Shunem. They'll meet here in church at 4:45 p.m. Tumaini will be at AP Chapel at 5 p.m. Bethlehem, they will be at Grace Wamoyo in Yakairo, the plot behind Karatina Police Station at 4:45 p.m. Groups stroke district to meet after service. We have the Women's Guild. They will meet at the bus park after this service. Bethlehem men will meet also at the bus park or the parking ground after this service. All men will also meet outside the presbytery offices. Next, we have men prayer breakfast. It will be on 9th, this coming Saturday, at 6:30 a.m. here in church. We also have Anonymous Alcoholic Fellowship will be on Tuesday, 5th November 2024, here in church at 5 p.m. Karatina PC Academy interviews. Karatina PC Academy Primary and Junior School wishes to inform you that January 2025 interviews for both day scholars and boarders are open from Monday, 4th November to 20th December 2024, from PP1 to grade 9. For any inquiry, you can call 0799 813 843 or visit the offices during working hours from Monday to Friday, 8 a.m. to 1 p.m. There shall be Holy Communion coming Sunday in both services. Readers 2025 Seminar and Commissioning. This is to inform you that there will be a readers seminar and commissioning on Saturday, 16th November 2024 at 9 a.m. The venue will be PCA Karatina Church. The following is the list of names of readers elected to serve in the year 2024-2025. I'll read the names from Karatina PCA Church. Starting with the deacons. Otugi District, I request the IT to project Kaidra. Otugi District, we have Mary Mirori, Helen, Jane Helen Wajiko, Nancy Waboi Mwangi, Penina Mwangi. Bethlehem, they are there, Bethlehem District, Neema District, Kaidre tuharakisha, Neema District, Priscilla Wajera, Esther Wajiro Kamindo, Regina Wairimo, Esther Keiro. Baraka District, Josephine Muthoni Mureithi, Millicent Gema Kagema, Nancy Wagare Wajohi. Macedonia, Mary, Maseduta, Maseduta Gare, Jane Waithera Chege, Virginia Jock Munene, Sarah Jerry Muchemi. Shunem, Ann Jerry Warogoro, Helen Wajiro Kimondo, Lilian Wajogo Derito. Tumaini, Jude Cairo, Lilian Maina, Charity Wairimu Gateya, Caroline Moguna. Emmanuel, Nancy Wajiro Maina, Lilian Karemi, Susan Kanana, Esther Rohio. Jordan, Penina Kagore Mwangi, Caroline Wajiko Mwangi, Mary Wamaitha Gatia, Rose Muchiri. Peniel, Caroline Kariuki, Winrose Wairimo Kirago, John Macharia Watere, Pascaline Maina. Ebenezer, Alice Morigo Mureithi, Veronica Maina, Win Wairimo Kimani, Jane Wagoi Maina. Shalom, Anya Wera Dohi, de, sorry, Anya Wera Derito, Mase Wairimo, Ann Wambu, Nere Murioki, Peter Kimani. Jerusalem, Peter Kenywa, Caroline Wajogo Waroe, Mary Morage, Aris Mombi. Groups. We start with the Women's Guild, Chairperson, Mary Mwihaki Maina, Secretary Jane Murage, Treasurer Ann Kerigo Kemari, Vice Chairperson Pauline Wamoshi Kafoga, Vice Secretary Mercy Duta Gary. PCMF, Chairperson Morris Morioki Mwangi, Secretary John Macharia Watere, Treasurer Charles Mwangi Wabogo, Vice Chair John Mukunya, Vice Secretary Eutychus Mutahi, Vice Treasurer Charles Wabogo. Chair School, Chairperson Mary Warega Maina, Secretary Jane Wajiko Maina, Treasurer Edith Gema, Vice Chair Carol Wajogo, Vice Secretary Joan Kageni, Organizer Kevin Mwai. JPLC, Chairperson Lilian Gadoni, Secretary Priscilla Wajera, Treasurer Mildred Karemi, Vice Chairperson Margaret Moya, Vice Secretary Beatrice Kafagoro. Boys and Girls Brigade, Chairperson Margaret Warega Mureithi, Secretary Gladys Muthoni Njoge, Treasurer Jennifer Muthoni Marife, Vice Chair Nancy Waboi Mwangi, Vice Secretary Martin Gashoka. Education, Chairperson is vacant. Secretary Erija Wabugu Wajohi, Treasurer Jude Mohammed, Vice Chair Elizabeth Wagoi Wabogo, Vice Secretary Jamrek Mwangi. Evangelism, Chairperson Susan Nyawera Karuki, Secretary Joan Kageni, Treasurer Jacqueline Njoki, Vice Chair Ann Morioki, Vice Secretary Gladys Muthoni Jogi. Health Committee Chairperson Lilian Maina, Secretary Mildred Karemi, Treasurer Grace Macharia, Vice Chair Anita Mwangi, Vice Secretary Monica Wamai. Youth Fellowship Chairperson Mary Maureen Nyagate Mushemi, Secretary Sarah Jerry Karago, Treasurer Charles Mugambi Mwangi, Vice Chair Mase Nyagodi Warenga, Vice Secretary Mase Gathigia Macharia. Notice is hereby given to all concerned that if any one of you have any objection to the attached leaders, you should convey your objection to taxation that will be meeting at Karatina PCA Church on 16th November 2024. And this is the second announcement on that November 2024. Kind, US in Christ Service, Elder Gitonga, Session Clerk, Karatina Parish. That marks the end of my announcements today. I wish to request all the youth who are in the church to join their youth service in the upper room, for the service is ongoing. At this juncture, I'm going to invite Elder Kuria. He has something for Christian education. And then John from Kingongo will wind up. Thank you. Okay, good morning church. Kama unaniona nisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, and we are a living testimony. I stand here on behalf of Christian Education. Today you have seen the teachers are the ones who are leading, and we agreed that we are going to have a short talk, so give me about 5 minutes, because we want to talk about children. We know our children are at home, sindio? They are at home for over 2 months. And we know that it is creating a lot of anxiety to our parents. They don't know what to do with those children for 2 months. Ebu nione wazazi, wazazi hata kama ni to grandchildren, ebu nisalimie tu kwa hewa. Yeah, I can see we are many of us. Eh? So we just want to give you a bit of tips on how to deal with these children while at home. And I'm going to give you about 10 tips, and I'll be very, very fast on how to deal with those children. So, number one, you need to plan for the holiday. You need to do what as a parent? You need to plan. And when you talk about planning, you need to plan financially. They are likely to eat more. Si ni kweli? Si wako nyumbani wanakula sana. So you also need to adjust your budget. Number two, maybe you have to travel. And therefore, you need to do the planning in terms of finances on how to deal with these children. Number two, parents, you need to set structures for your children. Children thrive well in a setup where there are rules. So set up a timetable with them, agree with them. This is the time to wake up. After we wake up, what do? We wash our face. After we wash our face, we brush our teeth. After we brush our teeth, we read a book. After reading a book, we go and play. Are we together, parents? And when you do that, then they are likely to stick to that program. Even when they are in our schools, we are able to deal with them because we have a program for them. We have a timetable for them in school. So even at home, plan and have a timetable for them. Is that okay, parents? Also, when you do the planning, do with them. It is their life. Don't just dictate to them. Okay? Let them own their life. You can discuss with them, you tell them, "Now, look here, we are on a holiday for 2 months. What do you think we should be doing? In fact, they'll tell you, "Mami, nitakuwa naamuka, nasoma, naosha vyombo, nafanya." So involve them when you are making that decision. Is that okay, parents? So don't just bulldoze to them. Number two, create time for these children. In fact, psychologists say a child requires about 15 minutes quality time. I know maybe we are very busy at work, but find time to go home early. Tuko pamoja, wazazi? So that you are with your child. That quality time. Discuss with them how they have been the whole day. Did they go through any challenge throughout the day? Because that is very, very important. You also create a moment for them to bond with you as a parent. And you are also able now to guide them on the rules and values that you want them to acquire at home. Number three, it is also time to teach them chores at home. Teach them how to clean utensils. And you start with the most basic one. Ule mtoto wa grade 1, wacha ile sahani yake akikulia, wacha apeleke kitchen. Si ndio? Wacha apanguze meza. Hata hiyo sahani anaweza enda aoshe. Anaweza kosa kuiosha vizuri, but you are instilling those skills in them. Let them make their beds. Maybe if you have a shamba, kitchen garden, let them go and do something in the farm. Because when you do that, then you're training them to work. And even when they'll be old, they'll be able to do these chores without really being pushed. Again, we also don't have chores for a boy or a girl. Train all of them. If it is a boy, train them how to cook, train them how to clean their utensils and so on, to make their bed and so on. And through that, you are also making them independent. Number four, parents, teach your children to be dependent. What am I saying? We are raising very soft kids. Si ni kweli, wazazi? Very soft kids. We don't want them to face any problem. We don't want them to face any challenge. And therefore, we do everything for them. In fact, this is very bad because when they grow up, they not be able to be independent. They not be able even to make a decision on their own. And therefore, parents, allow your children to be independent. We are also telling parents, because many parents think that when I buy everything for my child, then I am making them happy. This is very dangerous because you are bringing up a child who thinks that everything revolves around what you can buy them. They'll not respect you as a parent, but they respect you for what you can buy for them. IT, let's move to the next slide, number 4. Are we together, parents? So that they don't respect you for what you can buy for them. In fact, research has shown those children who get everything from their parents, when they grow up, they become egocentric, they become narcissistic, and they have no respect even for the poor people. Therefore, you don't have to buy for them everything. In fact, kuna watu wanasema kwa sababu sikubuyiwa hii na mzazi, lazima ninunulie mtoto wangu. That is wrong. In fact, we encourage parents to do this. Get a reward system. You want a bike? Okay. Read a whole chapter in chemistry. Read a whole storybook. Then you give them points. If you read a book, 20 points. If you do your chores well, another 20. When you get to 100 is the time I'll buy for you a bicycle. So let's go to the next slide. The other one, allow your children to play. Children thrive when they play. And they are also able to develop all their skills. They're able to develop physically, they build their muscles, they're able to build their emotions, they're able to interact with other children socially. We also build their intellectual capacity. Therefore, allow children to play. There are so many parents who discourage their children from playing with soil. It is therapy to a child. Si hata ulikuwa unacheza na matope? Wacha acheze na matope, wacha atafute, mtafutie nguo za matope, si ndio? Na za kanisa, si ndio, wazazi? Then number 6, very fast because of time, cut time on TV, parents. In fact, research has shown children learn very little from TVs because it is a two-dimensional picture. And a child is supposed to interact with all the 5 senses. They're supposed to see, they're supposed to touch, they're supposed to smell, all those senses. When a child sees another child modeling on the TV and themselves are not modeling, then you're not building their skills. So parents, cut out their time on television. Number 7, learn that your children are different. There are some children who are easy to deal with, others will be difficult. It is important for you as a parent that you try to bring out the best from your child because they are different. Avoid comparing your children. Ati wewe ungekaa kama huyu. No, don't do that, parents. You are breaking the esteem of that child. Number 8, role model the behavior of your child. Children learn from what we do. If you quarrel in front of them, you are going to learn there. They are also going to quarrel with their brothers and the people they play with. Therefore, role model the behavior that you want them to have. Number 9, also train them spiritually. Build them spiritually. There are many parents who think when they come to church school, that's where they are supposed to learn to pray. Let them learn from home. Pray with them, read the Bible with them. And then the last one, avoid shipping your children to the village. Kuna wazazi wengi sana akifunga unamusukuma village. Okay, the danger is they may acquire values you don't have as a parent. And if they have to go to the village, then discuss with them and be sure that where you are taking them, then they have the same values as you. For the interest of time, I may not be able to cover types of parenting and so on. But I wish the slide can move to who is a parent. Who is a parent? Kindly read those acronyms. You should have all those traits as a parent. Are we together, parents? So that you're able to bring up children who will have the same values as you. The last one, parents, we are requesting you as Christian Education. We have a library up there. You remember we came here, we borrowed you money, you gave us money. We have a library, but we don't have books. So if you have any Christian literature book, we are going to have a box out there. You can drop those books for us, and we are going to appreciate so much. May God bless you and do you good. Kindly come forward, John, and Elder Kuria, that was not 5 minutes. Karibu. This guest was invited by our preacher, Reverend Wilson Minor. So a minute or two, introduce yourself and say why you're here. Karibu. Thank you very much, Chairman, and the entire leadership of the church, and all of us who've come here. God is good. Please say hi. God is good, and all the time. Thank you very much. I'm so, so happy. My name is John Munyere, and it's a pleasure coming to fellowship with you this great Sunday. Asanteni sana, praise and worship na choir. I've really, really been blessed with the way you've actually coordinated. Tuwapigie makofi. I fellowship at Kingongo PCA, that is Kingongo Parish, a congregation called Imani Congregation. And I'm not very new in this congregation because sometime when I was working with the county government of Nyeri, I stayed here and I could come even for the crossover, the New Year crossover in this church. And I'm happy to see that the fire that I left here, bado inaendelea. So I think I'm very, very happy. I worked in the county government of Nyeri. I was the sub-county administrator in Mokoroine. And I served with the late governor, Nderito Gachagua, as his administrator in the governor's office. Then after that, I served with the Ambassador Wamathai, that is our second governor. I also served with the Dr. Wahome Gakuru in his office as an administrator. And then lastly, I served with Dr. Mwalimu Mutahi Kahiga as an administrator in his office. So during those interactions, I was blessed to be within this area, but I left the county government, and now I'm serving with the United Nations Development Program, that is UNDP. I serve there as a board member, and I said today I just come and fellowship here because I had some activities yesterday and also today. Nikasema because I'm Presbyterian, iko makosa kukuja kusoma hapa? And indeed, I've been really, really been blessed, even with the talk. Thank you for reminding us that as parents, we need to be mentors to our children. And last Na rũhĩ rekei tũmũ appreciate rĩngĩ wega ũhoro wa men kumĩra haha ndũkoragwo ũhoro wa itherũ kũrũgama haha na that sweet voice iguaga nginya ta makũgwa haha, but I really appreciate you. Tumpigie tena. Tũrarĩ na mama boys ũratwĩciragia ũratetagĩra boys areĩtaga mama kamũtiũĩ areĩtaga mama. Ngai atũhe ũngĩ ihinda rĩrĩ nĩ Christian Education members. And all those who work in educational institutions from the smallest level to the highest level, arutani a church school mũrĩ arutani kai haha mwarega gũkĩra our pet mark, your teachers. Yes, we are many teachers. Uninyunyiziae maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziae maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, ona kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi Nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. Wakati wa ukame huachi ninyauke, oh, nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. Tũhũrĩrwo rũhĩ, tũhũrĩrwo rũhĩ rwega. Arutani mahũrĩrwo rũhĩ. Acio nao makoragwo merĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ they will be judged harshly. Na teaching no ĩkoragwo ĩrĩ noble profession. Thank you nĩ ũndũ wa gũtunĩra wega ũguo. Ihinda rĩrĩ praise team chance yanyu na mwarĩkia tũthiĩ nginya mass choir. Ihinda nĩ ikinyu, Shaitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru, tigai gũcoka. Ihinda nĩ ikinyu, arani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru, tigai gũcũnga. Ndũgakome toro ũrĩte arahũka narua, hamue wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ndũgakome toro ũrĩte we arahũka narua, hamue wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Haya, ciana cia Zebedi me hamwe na arutwo mathĩna Jesũ mũgũnda-inĩ merirwo meuge. Ndũgakome toro mũratawe arahũka narua, hamue wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Nĩ tũine Ndũgakome toro mũratawe arahũka narua, hamue wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Haya, Paulo na Sila Maikio kĩorokoro matietĩkĩrire gũkoma mainĩire mwathani nĩtũine ndũgakome toro ũratawe Arahũka narua amuwe Wacũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira Ndũgakome toro ũratawe Arahũka narua amuwe Wacũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ndũgacarie ikeno Mĩago ya thĩ-ĩno gĩkeno gĩothe nĩũkaheo wakinya igũrũ ndũgakome toro ũratawe arahũka narua amuwe wacũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira ithuothe ndũgakome toro ũratawe arahũka narua amuwe wacũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Rwĩmbo rwa gũtoria Tũkaina na araika tũtongoretio nĩ mwathani he gĩtĩ-inĩ gĩake na nĩkĩo ndũgakome toro ũratawe arahũka narua amuwe wacũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira nĩtũine ndũgakome toro ũratawe arahũka narua amuwe wacũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira rĩa mũico ndũgakome toro ũratawe arahũka narua amuwe wacũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Amen. Amen. Kanisa, tusimame tukamsifu Mungu. Haleluya. Wengai, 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 wengai. Eh, wengai, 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 wengai. Wengai, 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 wengai. Eh, wengai, mwene hinya, wengai, wengai. Wengai, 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 wengai. Eh, wengai, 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 wengai. Wengai, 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 wengai. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Hĩ, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Oi, ona mũngĩnyitana mũmũrume Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Kanitha mũrathime nĩ mũrathime we Ũcio mũrathime ndũngĩrumĩka. Ĩ, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime we Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Oi, ona mũngĩrara mũkĩmũbangĩra ĩ Ũcio Mũrathime ndangĩrumĩka. Oi, andũ marathime nĩ marathime ĩ Acio arathime ndangĩrumĩka. Haleluya, wapi shangwe kwa Yesu. Haleluya. Eh, mwana mũrathime nĩ mũrathime we. Ũyũ mũrathime ndangĩrumĩka. Oi, mũthuri mũrathime nĩ Mũrathime ndangĩrumĩka. Ndamwĩrire mũtige kũrĩra tondũ mwathani nĩaroka kũmũrathima. Ndakwĩrire ũtige kũmaka, mwathani nĩaroka gũkũrathima. Ndamwĩrire mũtige kũrĩra, mwathani nĩaroka kũmũrathima. Ndakwĩrire ũtige kũmaka, mwathani nĩaroka gũkũrathima. Mwathani nĩaroka kũmũrathima. Mwathani nĩaroka gũkũrathima. Mwathani nĩaroka kũmũrathima. Mwathani nĩaroka gũkũrathima. Ndamwĩrire mũtige gwĩtanga tondũ mwathani nĩaroka kũmũrathima. Ndakwĩrire ũtige kũmaka, mwathani nĩaroka gũkũrathima. Mwathani nĩaroka kũmũrathima. Mwathani nĩaroka gũkũrathima. Watheru nĩaroka kũmũrathima. Mwathani nĩaroka gũkũrathima. Shangwe kwa Yesu. Haleluya. Ai ai ai. Nĩngũkũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Wateithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire, rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndambarania moko maku atũgoca rĩtwa rĩaku ĩ. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo ciigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ĩ. Wateithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire, rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rotiano nĩ Iburahĩmu ethurĩre kũrĩa kwenda. Agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata agatũũra kĩrĩma-inĩ, ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ĩ. Wateithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire, rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Shangwe na vigelegele kwa Igwe. Eh, Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo Ngai, eh. Ũrũgĩrwo we wa magegania. Hallelujah. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, Ngai, eh. ũrũgĩrwo we wa magegania. Wambarario, wambarario Ngai, eh. Wambarario we wa magegania. Wambarario, wambarario, wambarario we wa magegania. Ugĩrĩrio, ugĩrĩrio Ngai, eh. Ugĩrĩrio we wa magegania. Ugĩrĩrio, ugĩrĩrio, ugĩrĩrio we wa magegania. Twagũtĩa, twagũtĩa Ngai, eh. Twagũtĩa we wa magegania. Twagũtĩa, twagũtĩa, twagũtĩa we wa magegania. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo Ngai, eh. Ũrũgĩrwo we wa magegania. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo we wa magegania. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario, We mũnene Ngai wa Ngai ciothe. we mũnene, we mũnene Ngai wa Ngai ciothe. We mũnene, Ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe. ũrũgĩrwo, We Ngai, ũrũgĩrwo Ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe. Ũrũgĩrwo. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Ũraga kũrũgĩra Ngai nĩkĩ na nĩ akũhete magũrũ ma kũrũga? Bwana asifiwe. Amen. Twauga tũrũgĩre Ngai nĩ kũrũgĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ akũhete hinya na agakũhe magũrũ ma kũrũga. Ĩ ũrĩa wĩ gĩtanda-inĩ thaa ici arauga atĩa? Bwana asifiwe. Amen. Ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe. Ũrũgĩrwo. We Ngai ĩ. Ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe. Jesũ. Ũrũgĩrwo. Ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe. Ũrũgĩrwo. We Ngai ĩ. Ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe. We Ngai ĩ. Ũrũgĩrwo. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario. We Ngai ĩ. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario. Wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire. Wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, Wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire. Wambarario Jesũ, wambarario. Wambarario Jesũ, wambarario, wambarario Jesũ, wambarario, wambarario Jesũ, wambarario. Wenyiherio Jesũ, wenyiherio. Wenyiherio Jesũ, wenyiherio, wenyiherio Jesũ, wenyiherio, wenyiherio Jesũ, wenyiherio. Ũrũgĩrwo Jesũ, ũrũgĩrwo. Ũrũgĩrwo Jesũ, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo Jesũ, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo Jesũ, ũrũgĩrwo. We mũnene Ngai, we mũnene. We mũnene Ngai, we mũnene, we mũnene Ngai, we mũnene, we mũnene Ngai, we mũnene. We mũnene Ngai, we mũnene. We mũnene Ngai, we mũnene, we mũnene Ngai, we mũnene, we mũnene Ngai, we mũnene. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana asifiwe. Kai tuhurire Ngai ruhi rwega. Nĩ wega nĩ mahinda macio mega. Twĩrĩtwo twaga kũmũinĩra. Ona mahiga nĩ magekaga atĩa? Nĩ makamũinĩra. Nĩ ihinda rĩega tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo. Karibu Elda Moshe. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Yesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wakwa. Menyereire gwata ihinda rĩrĩ ngaigua gũikara mũbango-inĩ wake, kũmũtungatĩra na kũmũkenia matukũ mothe ma muoyo wakwa. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ inyuothe mũkĩte mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũgoca, kũmũkumia ona gwetera kũigua mũgambo wake. Nĩ ngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmũgeithie na ũmwĩre Ngai witũ nĩ wa magegania. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo marũgame mangĩkorwo marĩ kuo, tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Korwo hau na wĩ mũgeni, tĩkĩra kũrũgama. Nĩ ota tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ, no maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno, tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai. Ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ Monica Wambui kuma kũrĩa PCA Thika Town Church. Ona waigua wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa Karatina PCA Church, Ũgĩtwĩra ũrĩa Mwathani agũtũmire ũtwĩre. Rekei tũ appreciate mũhunjia witũ. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Christian Education. Onao nĩ matungatĩte wega, Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtongoragie matukũ mothe ma mĩoyo yanyu. Nĩ tũ appreciate Christian Education. Tũma appreciate wega please. Yeah. Next Sunday arĩa marĩ duty nĩ Peace MF na nĩ magakorwo makĩ observe Sunday yao na nĩ maramũria inyuothe na gĩtĩo mũgetĩkĩra gũka nĩgetha mũma support thĩinĩ wa ũtungata wa Peace MF na nĩ magacokia ngatho. District fellowships, district citũ nacio igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania Shalom Clouds 5 p.m. Neema District nao magacemania kwa Janet Wanjirũ, aikaraga harĩa Jambo next to Odoyo. Members magacemania Absa Bank hau nja at 4:30 p.m. nĩgetha magatwarana hamwe. Thursday twĩna district ya Macedonia, magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10. Emmanuel magacemania kwa Mary Njeri Gĩthua, aikaraga Blue Valley, 5 p.m. Friday twĩna district ici: twĩna Ebeneza, magacemania kwa Ann Mobi, aikaraga harĩa reri opposite Cereal Board, 5 p.m. Ũtugi magacemania kwa Rosary Nyawĩra, aikara hakuhĩ Odoyo. Members magacemania harĩa Samkem Chemist thaa 10:30 nĩgetha matwarane hamwe. Jerusalem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ 4:30 p.m. District ya Jordan, district ya Baraka, district ya Peniel na Shunem magacemania gũkũ kanitha-inĩ. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kwa Grace wa Muyo, aikara gĩa Cairo, ploti ĩrĩa ĩrĩ thutha wa Karatina Police Station, thaa 11 ĩtigĩtie 15. Tangatho macio mangĩ, arĩa megũcemania thutha wa service ĩno nĩ Women's Guild, megũcemania gũkũ kanitha-inĩ thutha wa service ĩno. Bethlehem Men, arũme othe a Bethlehem District nao megũcemania harĩa nja wa gate ya mũtungatĩri. All men, arũme othe nĩ mekũrio nao macemanie harĩa nja wa presbytery offices, parking ĩyo ĩ hau nja. Nĩ gũgakorwo na men prayer breakfast mweri 9, nĩ Saturday nĩ ĩroka, kwanjĩrĩria 9:30 cia rũcinĩ. All men nĩ merĩtwo magoka thĩinĩ wa breakfast ĩyo. Anonymous Alcoholic Fellowship nao nĩ gakorwo kuo mũthenya wa Tuesday mweri 5 o mweri ũyũ, o gũkũ kanitha-inĩ kwanjĩrĩria thaa 11. Kuma Karatina PC Academy nao nĩ maratũmenyithia mena interviews cia primary na junior school kuma PP1 nginya grade 9, magakorwo kuma mũthenya wa Monday. Interview igakorwo mũthenya, kuma mũthenya wa Monday, nĩ rũciũ, 4th November nginya mweri 20 December 2024. Ũngĩenda ũndũ ũngĩ wa mwanya no ũhũre thimũ 0799 813843 kana ũcerere wabici ya academy mĩthenya ya kũruta wĩra, Monday to Friday, kuma thaa 2 nginya thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa services cierĩ. Kuma kũrĩ cia school, ciana cia cha school, middle class na senior class nĩ marorio macemanie mũthenya wa rũciũ. Aciari mwĩtĩkĩre kũ release ciana thaa 8 nĩgetha magoka kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere yao. Middle class and senior class. Readers 2025 Seminar and Commissioning. Nĩ mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na leaders seminar na commissioning mũthenya wa Saturday no nĩ mweri 16, nĩ Saturday ĩyo ĩrĩa ĩngĩ tiga ĩno, mweri 16 November 2024, kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na ĩgakorwo gũkũ PCEA Karatina Church. Nĩ ngwanĩra marĩtwa ma andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa gũtungatĩra Ngai mwaka wa 2024-2025, na ngũthoma o kuma mũciĩ wa Karatina. Ngwambĩrĩria na deacons. Ngũria IT a project ũtugi nĩo acio me hau. Ngwĩciria mũndũ wothe nĩ arona no athome. Emmanuel, Bethlehem, Jordan, Neema, Peniel, Baraka, Ebeneza, Macedonia, Sharon, acio hau, Shunem, tũkweheretie rĩtwa rĩa Grace Wambui Mwenga, Jerusalem, Tumaini. Marĩtwa macio nĩ mega. Tũthiĩ kũrĩ groups. Twambĩrĩrie na Women's Guild. Women's Guild. Ongeza font size, kindly. Ko sawa. PSMF. Education. Chairperson is vacant. Evangelism. Church school. Health committee. JPLC. Youth Fellowship. Boys and Girls Brigade. Thank you. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio magatonyio wĩra-inĩ mweri 16 November 2024 kwanjĩrĩria thaa ithatũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka thĩinĩ wa CAC session ĩrĩa ĩgakorwo ĩgomanĩte mũthenya ũcio at PCEA Karatina Church aumbũre kĩgiria kĩu na ĩkĩrwo kĩhoto. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ. Signed, Elder Rea Gitonga, Session Clerk, Karatina Parish. Hau nĩho ngũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩrĩkia nĩ ngwĩta Elder Kuria nĩgetha ũkĩheane mũgambo kuma Christian Education. Thank you. Ituhurire registrar witũ rũhĩ rwega na kama unaniona nisalimie tu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe ĩni Ngai nĩ mwega. Tũgũthiĩ na rua na ndarũgama haha nĩ ũndũ wa Christian Education. Arutani nĩ mwatuona haha tũkĩina na tũkoretwo na ciana cianyu mwaka mũgima ĩtiguo rĩu ĩti tũmonete ciana cianyu mwĩnao mĩeri ĩrĩ na rĩngĩ kũrĩ aciari mareyũria ngwĩka atĩa na ciana ici ciakwa mĩeri ĩrĩ ona mĩeri ĩrĩ ndĩambĩrĩirie tondũ ĩkambia mweri ithathatũ wa Novemba na ũmũthĩ nĩ mweri ithatũ na tũrenda tũmũtware na rua 10 tips on how to prepare your child for the holiday na ngũthi na rua nĩ ũndũ wa mathaa. Ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta mũciari, you plan for the holiday. Ona ithuĩ cukuru tũhotaga gũikara na ciana ici tondũ nĩ tũrĩ mũbango nacio. Na when we talk about planning, no nginya wĩharĩrie nginya kĩmbeca. Ĩ matirarĩa mũno rĩu tondũ maratinda mũciĩ. Rĩngĩ nĩ ũgũbatara gũthiĩ nao handũ, koguo you plan financially. That is number one. Number two, come up with a routine for them. Reke mũiguanĩre na mwana ũcio waku, ndokĩra ngethamba magego, nganyua cai, ngara ũrĩrĩ, ngoya ibuku ngathoma, ngathiĩ gũthaka. Tondũ waga gũthondeka plan na mwana ũcio waku, nĩ ũgũ create kĩndũ twĩtaga laissez faire. Mwana waku arĩkaga ũrĩa arenda e kũu mũciĩ. Na nĩ tũrakũ request ũgĩthondeka mũbango ta ũcio, ũthondeke wĩ nake. Twĩ hamwe aciari? Thikũ ici ũhoro wa ũdictator nĩ wathirire nginya mĩciĩ. Tiga kũmwĩra ndauga. Thikũ ici gũtirĩ mũciari ta ũcio. Ciana ici nĩcio right ciao, na ndĩraria ũguo including the teenagers and those with children in JSS. Mũbange nake. Ĩtiguo? Ũmwĩre rĩu tondũ twĩ mũciĩ mĩeri ĩrĩ rĩ, reke tũbange program yake ya holiday. Hau ĩti hega aciari? Haya, namba igĩrĩ. Create time for your children. A psychologist maugaga mwana abataraga ndagĩka 15 tu. Quality time. Ikara nake, mũthikĩrĩrie, wauma wĩra-inĩ, reke akwĩre ũrĩa atinda. Twĩ hamwe aciari? Na nĩgetha ũgĩe na kahinda ga kũ-bond na mwana waku, kahinda gaka ahingĩte cukuru. Namba ithatũ, teach your children chores at home. Monie mawĩra mũciĩ. Na twauga mawĩra, wanjagia na the basic things. Slide no tũthiĩ the other slide. Wanjagia na the basic need. Ona kana kau kanini, reke karĩa koe thani yako gatware kũ? Gatware riko. Ĩtiguo? Reke kahure metha. Reke karĩ ũrĩrĩ wako. Gakombe kau karĩra reke gathiĩ gathambie. Ona gĩkombe kĩu kĩaga gũthera ndũgũthambia wega. Koguo kahinda gaka me mũciĩ reke tũmabundithie mawĩra me mũciĩ. Twĩ hamwe aciari? Twĩ hamwe aciari? Tondũ mwana ũyũ rũciũ agathiĩ college na ndũgathiĩ kũmũrugĩra. Kana tiguo? Ĩĩ tũmabundithie rĩu marĩ anini na nĩgetha ona rĩrĩa makũra gũkorwo mena wĩra mĩciĩ ndarĩiguaga tarĩ mũrigo. Na gũtirĩ wĩra wa kahĩĩ kana kairĩtu. Mathomithie othe. Twĩ hamwe aciari? Ũndũ ũcio ũngĩ namba inya, Allow your children to be independent. Thikũ ici nĩ tũrarera ciana ũru mũno, na ciana icio nĩcio mũraigua cigĩtwo spoiled children kana soft children. Nĩ mũiguĩte rĩtwa rĩu handũ? Kana twana twa kũrĩa ĩtagwo Cerelac. Let us harden our children and let them be independent. Nĩ atĩa ndĩrenda kuga? Tũrenda kũmacũvĩra mathĩna mothe. Mwana nginya aga gwĩka homework, ũkahũra thimũ cukuru ũkauga mwana, ũkahenia mwarimũ atĩ nĩkĩ cirorire nĩ thitima, tondũ ũrenda kũmũgitĩ kũmũgitĩra. Reke to make our children to be independent, tondũ rũciũ ndũgakorwo wĩ kĩ, ndũgakorwo wĩ nao. Twĩ hamwe? Ũndũ ũcio ũngĩ, ĩtĩkĩria ciana ciaku cithake. Allow your children to play. Ta rĩu we ũngĩtinda nyũmba mũthenya mũgima ũtegũthi wĩra, ũiguaga atĩa? Ĩ ndũkũigua ũnogereire na ũkaboeka? Allow our children to play, tondũ rĩrĩa mathaka mara develop all their skills. Wakorwo nĩ physical, nĩ egũthiĩ oe kĩndũ nja. Wakorwo nĩ emotions, nĩ ekũhota kũ deal na arata ake. Wakorwo nĩ socially, nĩ egũtuĩka socialized. Wakorwo nĩ kũ make decision. Koguo twĩtĩkĩrie ciana citũ cithake. Na kũrĩ aciari magiragia ciana cithake nginya na tĩri, tondũ ndũrenda agĩe gĩko. Tĩri is therapy to children. Twĩ hamwe aciari? Ona endwa arugaga tĩri. Allow them to do that. Number 6, cut out time spent on TV, phones and computer, tondũ research nĩ yonanĩtie ciana ciothe citindaga TV-inĩ, harĩ part ya brain ĩtagwo cortex ĩthiaga ĩnyihĩte, na mwana ũcio rĩrĩa akũra agakorwo na reduced attention span. Na arutani arĩa me haha no makwĩre, thikũ ici wathi kĩrathi ũgĩkĩrĩkia ndagĩka ciaku 40, ciana ta ithano nĩ ikomire, tondũ amenyerire mbica na mbica colored. Koguo rĩu we akuona mwarimũ arona scarecrow. Twĩ hamwe aciari? Koguo reduce time spent on TVs as much as possible, kwanja aya mararera twata tũnini, tondũ mwana athomaga na the five senses: akahutia, agacama, akanungĩra, akaigua. Na koguo rĩrĩa atinda TV-inĩ, ndara interact na environment. Na nĩkĩo nginya ciana ici nini ũrakora mwana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria na mĩaka 3, akaria na mĩaka igana, tondũ we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmwarĩria, akaigua, akahutia kĩrĩa arahutia. Nĩ atige kuona gakari gagĩtwarwo TV-inĩ, reke we gakari atware. Twĩ hamwe aciari? Tondũ TV ti njega na ciana, na still nĩ ũndũ wa technology, kũu nokuo mwana ekuoya maũndũ matarĩ kĩ, matarĩ mega. Number 7, quickly, ciana citũ citihanaine, cihana ciara ici, na koguo tiga gũkompea ciana ciaku. Nĩ ũgũkorwo na kana kega mũno gathĩki kaiguaga maũndũ mothe, na nĩ ũgũkorwo na kangĩ gatarenda gwathĩka. Nĩ ũgũkorwo na kana kendete gũthoma na kangĩ gatiendete. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ta mũciari, try to bring out the best in your child. Number 8, role model the behavior of your children. Reke ciana ũci model ũrĩa cirenda cikũre. Twĩ hamwe aciari? Na kũrĩ kĩndũ gĩtagwo social learning theory. Mwana athomaga kũrĩ we, ũrĩa we ũreka nĩguo ekaga. Wakorwo nĩ ũrumanaga, ũkaigua rumana. Wakorwo nĩ ũcinũraga mamu wao, ũkaigua cinũra sister yake, and so on and so on. Tũrĩ hamwe aciari? Wakorwo mũtũraga mbara, it is part of learning, eh? Wakorwo mũtũraga mbara na mwana na mũciari waku, spouses, mwana waku no nginya onake arĩrũa. Twĩ hamwe aciari? Na reke tu avoid gũkururia ciana haro-inĩ citũ. Mũtumia ahĩtania na mũthuri, akagucia mwana, ahĩtania na sister yake, akagucia mwana. Maũndũ macio nĩ mara affect ciana citũ na cikaremwo nĩ gũ cope ona rĩrĩa cioka macukuru-inĩ maitũ. The ninth one, build your children spiritually. Reke mwana amenye kũhoera mũciĩ. Kũrĩ mũndũ ugaga ngamũtwara o Sunday. Reke amenye nĩ tũhoyaga mũciĩ, kana tiguo? Mũthomithie gũthoma Bible mũrĩ o mũciĩ. And the last one, avoid shipping your children to the village. Kũrĩ aciari rĩu marauga, niĩ kaka nĩ kanema, reke ndĩgatware kĩ gĩcagi. Thĩna ũkaga nĩ rĩrĩ, ndũramenya values iria araheo kũu gĩcagi, tondũ ndũrĩ kuo. Twĩ hamwe? Na koguo no onio mĩtugo ũtangĩenda gwaku, na gũgatharũra mĩtugo ĩyo nĩ ĩkarema. Na koguo avoid shipping your children to the village unless you are with them. Ndikũhota kũgerera types of parenting, no no nyende IT ũtũhe who is a parent, who is a parent. Ũcio nĩwe mũciari, acronym ya mũciari. You must parent, appreciate your children, you must be reliable, you must be encouraging, you must be noble, na no nginya ũkorwo wĩ mũndũ tolerant. Na ũndũ wa mũico biũ, Christian education nĩ tũra request inyuĩ tondũ nĩ tũĩ mwĩna mabuku mũciĩ kwanyu, nĩ twahingũrire library haha rũgongo no ndĩrĩ na mabuku. Tũria ũcio ũngĩ mũikaranĩtie, uko na kitabu nyumbani? Eh, amekwambia eh, hiyo kitabu tuletee Sunday. Nĩ tũkaiga katoni harĩa nja, any Christian literature, na nĩgetha tũhote gũthomithia andũ ũhoro wa Christianity. Na ũhoro wa mũico ndĩna announcement ĩmwe ya Christian Children's Ministry. No ũtũhe post ĩyo ya Children's Ministry. Nĩ ni patron currently, na nĩ tũbangĩte kĩndũ kĩretwo Alumni Day mweri 8 wa December. Ĩra ũcio ũngĩ mweri 8 wa December. Ĩ, wakorwo wĩna mwana wathomeire Sunday school gũkũ, agĩthomithio nĩ arutani aya ũrona gũkũ wa Petmark, agĩthomithio brigade, nĩ tũrakũ request mwana ũcio waku ũmũ request agoka mweri 8. We have a special service for them, na twĩna WhatsApp group nĩ tũikĩtie thĩinĩ wa wall itũ ya kanitha. Ũ request mwana waku etĩkĩre kũ join na nĩgetha tũgakorwo na service mũthenya ũcio. Note icio citũ nĩ tũgũshare thĩinĩ wa social media na nĩgetha mũgĩe na kahinda ga gũthoma. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much, Elder Kuria, nĩ gũtũthomithia wega ũhoro wa parenting. Nĩ ihinda tũgũkorwo na ihinda inene gũkorwo twĩna ciana citũ mĩciĩ, na nĩ ihinda twĩthũaga nginya kĩongo nĩ maũndũ ũrĩa matũingĩhĩire. Mwana ndareka ũrĩa ũrenda, mwana nĩ agũkararirie. Na by the way, kwĩ point Elder Kuria auga ũhoro wa language, mwana gũkorwo arĩ na ndirĩ ya kwaria. Ũndũ ũcio wĩkuo mũno mũno mũno, especially na twana tũtũ tũnini, tondũ mũirĩtu arandĩkĩrwo mũndũ wa wĩ, kana karandĩkĩrwo mũndũ wa wĩra, kandĩkĩrwo mũirĩtu wa wĩra mũjaruo, nake ithe aragia gĩthũngũ, nyina aragia gĩkũyũ, kau kangĩ karagia gĩthweri tondũ nĩ gathiaga thukuru. Kana kau gagĩkũra gatirĩ language kangĩmenya, kaiguaga kĩnjaruo, gakaigua gĩthũngũ, gagatukanĩrwo. So it is better you agree on one language. Akorwo nĩ gĩthweri kĩrĩaragio nyũmba ĩyo, talk Kiswahili. Na mwana ũcio ona akĩingĩra PP1 kana playgroup ndarĩkorwo na thĩna. Hau nĩ twanyita aciari. Macio nĩ maũndũ marĩa tũracemania namo tũrĩ arutani na nĩ maratũritũhĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo ũguo auga ũhoro wa no gũkinyĩrĩria ndeto ici aheana. Ũhoro wa gũikara holiday. Tũratigĩra ciana TV. Agũtuĩka addicted. Tũmekagĩrĩra cartoon. Be careful. Be careful. And I repeat again, be careful. Nĩ katuni karĩkũ ũrekĩrĩra mwana. Tũtuni rĩu twagarũrirwo, kĩndũ gĩothe rĩu gĩatuĩkire nĩgetha gĩkorwo kĩrĩ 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 kĩega, no nginya gĩtukane na tũmaũndũ. Be very very careful. Thank you so much. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoera ciana, na Elder Kuria no ũgũtũtwara mbere ĩyo. Haya, tutaombea watoto. Tunajua muda umeenda sana. Pole watoto wetu kwa kuwaweka pale. Wale wako hapa ndani pia tuleta watoto ili tuwaombee. Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro tuothe. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Aciari tũrũgame na nĩgetha tumbure ũrĩa twĩtĩkĩtie. Aya watoto, habari zenyu watoto? Mumefunga shule? Munasoma? Ama mnashinda mkiona cartoon? Wangapi wanashinda wakiona cartoon? Mkono juu, cartoon. Mkono juu. Wangapi wanashinda basi kwa TV wakiona TV? Haya, TV ni nzuri, tuko sawa, lakini mtu asishinde kwa TV, si ndio? Unashika kitabu unasoma kidogo, unaenda nje unacheza na marafiki, si ndio? Si hapo iko sawa watoto? Wacheni tu kili what we believe. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, Wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontius Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nyendĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo utagathira. Aya watoto, mikono hapa, mikono hapa, tufunge macho, mikono hapa, tufunge macho. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tũraka mbere yaku, nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici. We no ũtwathĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ tũmabundithie ũhoro wa kiugo gĩaku, na rĩrĩa magakũra matikauma wega-inĩ ũcio. Ngai, ciana ici nĩ twaciitha rungu rwa twacigitĩra kuma kũrĩ maũndũ marĩa moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke kahinda-inĩ gaka merũtha, reke mathome the right values in their homes in the name of Jesus. Aya nĩ twamagitĩra kuma kũrĩ ũrĩa mũru, nĩgetha ũmahithe kuma kũrĩ ũndũ wothe ũngĩmeherania na wega waku, mũthamaki mwega. Thengio na nĩ ũndũ wa aciari ao, nĩ tũrakũhoya Ngai ona ũthiĩ na mbere na kũmahe provision na nĩgetha mahote gũprovidera ciana ici kahinda karĩa ciĩ mĩciĩ yao. Thengio Ngai ona nĩ ũndũ wa twana tũrĩa kenge tũrĩa tũnyitĩtwo nĩ manyina, ona tuo thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega, mũthamaki mwega. Nĩ mahoya maitũ atĩ ciana ici holiday ĩno gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũnyitwo nĩ mũtino, tondũ nĩ ũgũkorwo ũmahithĩte rungu rwa mathagu maku harĩa shaitani atangĩmona. Gĩthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Rĩu ona magĩcoka irathi ciao, thiĩ na mbere na kũmarathima. Ona arutani arĩa maramathomithia, reke mamathomithie na maũndũ marĩa mamathomithia gũtirĩ hĩndĩ magatharũka thĩinĩ wa meciria mao. Kĩmarathime na ũmeke wega. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio, twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Watoto, turudi darasani na Mungu awabariki. Thank you, thank you. Nĩ ihinda rĩega tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ o ciana igĩthiaga. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Thamaki wa kerĩ kũrutia Thamaki wa kerĩ 4 kũrutia 1 nginya 7, na tũgũthomerwo nĩ Jam Lake. Toguo twerwo tũgũthoma ithoma rĩa mbere, tũgũthoma Athamaki wa kerĩ 4 kuma 1 nginya 7. Athamaki wa kerĩ 4 kuma 1 nginya 7. Okay, ngwĩciria nĩtuonete, rekei tũthome. Na rĩrĩ, mũndũ wa nja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩakaĩire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte. Nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩretigĩrĩte Jehova, na nĩhokĩte mũrandũri ũrarĩ na thiirĩ nake. Na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha agĩkĩmũũria atĩrĩ, ũngĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩĩra. Nĩ kĩĩ wĩ nakĩo gwaku nyũmba? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ o nakĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno 4. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩrie ndigithũ-inĩ icio ciothe, o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we, akĩĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ, agacitĩrĩra maguta 6. Na ũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehera ndigithũ ĩngĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩgĩtiga kuura. 7 na nĩyo ya kũrĩkia. Agĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio, ũrĩhe thiirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ aku, Mũtũrio nĩ marĩa megũtigara. Mwathani arathime ciugo ciake. Njĩtagwo Jamrick, ngenda Mwathani kũhonokia. Amen. Tũthiĩ na mbere na gũthomerwo rĩu rĩngĩ nĩ Ann Kĩrigo. Atũmwo 16 kũrutĩra 25 nginya 35. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Ann Kĩrigo na mathaa maya nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Tũrathoma Atũmwo 16 16 twambĩrĩrie 25 tũkinyie 35 na no tũtwarane. Na rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya ngoroba ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo. Nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigaria hanini eyũrage. Nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorwo andũ arĩa ohe nĩ morĩte. Ĩndĩ Paulo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩĩke ũũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Nake arĩkia gwĩtia matawa, akĩguthũka na thĩinĩ, akĩinainaga nĩ guoya, akĩgũithia thĩ harĩ Paulo na harĩa Paulo na Sila marĩ. Agĩcoka akĩmoimia nja, akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia Mwathani Jesu, nĩ ũkũhonokio oe mwene ona andũ a nyũmba yaku. Magĩcoka makĩmũhe ũhoro wa Mwathani we mwene ona arĩa othe marĩ gwake mũciĩ. Na rĩrĩ, kahinda o kau kũrĩ o ũtukũ, agĩthiĩ nao akĩmathambia kũrĩa matihangĩtio makĩhũrwo. Agĩcoka akĩbatithio hĩndĩ o ĩyo, we mwene ona andũ ake othe. Thutha ũcio akĩmatwara gwake mũciĩ, akĩmarehithĩria irio, na agĩkena mũno marĩ na andũ othe a nyũmba yake nĩ ũndũ wa ũrĩa metĩkĩtie Ngai. Ya 35 na nĩyo ya kũrĩkia. No rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, aciri magĩtũma athigari makĩmwĩra atĩrĩ, reke andũ acio mathiĩ. Injiri iendelee. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega ũguo. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ na kũina rwĩmbo ici njerũ 231 na ici ngũrũ 181. Titero twe murata utahana tariake Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndakĩrega kũigua rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrekanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuone ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ mũthenya tuona ndeto Cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithe to tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesu ndagetĩkĩra tũte nginya tene. Ũguo nĩguo twaiga Ngai witũ wĩ matu-inĩ atĩ we ndũgetĩkĩra gũtũte nginya tene Mwathani. Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkũmathie na tũkũigue Ngai, nacio ngoro citũ Mwathani iria cihũrĩtwo matukuya wĩtĩkĩre wa gũcihoreria. Tũkĩte nĩgetha Mwathani ngoro citũ iria itihangĩtio ũtuĩke wa gũcihonia. Tũkĩte Mwathani nĩgetha tũcemanie nawe na tũtige gũkuoya tarĩ mũtugo. Twagũthaitha Ngai kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũgũtwarĩria, no twarĩrie Mwathani na hinya na ũnene wakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ningĩ Mwathani ngeria kiugo gĩaku kũrĩ andũ aku, ndahoya ũhũthĩre Mwathani na ũhe maguta ma gĩikaro gĩkĩ nĩgetha kiugo gĩaku kĩmakinyare kũringana na ũrĩa ũbangĩte. Na rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩ twahoya. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Teacher Monica na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ndĩraririkana, nĩ ngũririkanagio nĩ mũndũ atĩ service ya mbere ndinetambũrũkia wega, ũguo rekei ndĩtambũrũkie atĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũriũki, njiarĩirwo gũkũ Mathĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũgũrũ Kabirũ-inĩ, na ngagĩcoka ngathama gũkũ ngaikara Thĩka. Njikaraga Thĩka na nĩkuo thomithagia ciana. Niĩ ndĩ mũtarani wa gũthomera na ndĩ mwarimũ. Mũndũ oigaga I am a teacher and a counselor by training. Na nĩ ngenagio mũno nĩ andũ mararera ciana cirĩ balanced, ciana njega, mwana ũngĩtiria mathĩna, mwana ũngĩhota kwĩrũgamia, mwana ũramenya environment yake. Na nĩ ngenaga mũno bado nĩ aciari marehaga ciana nyũmba-inĩ ya Mwathani, tondũ niĩ ndahonokire ndĩ mwana ndĩ kĩrathi gĩa gatano na ngĩbatithio, na ndirĩ ndacokera atĩ ũira ũcio rĩ atĩ atĩ kũhoerwo mahoya mangĩ macio ndahoeirwo hĩndĩ ĩyo ndahonokire nomo mandũirie. Mwathani agocwo. Ndĩmũmenyithia atĩ ciana nĩ ihonokaga na igatũrĩra Jesu, na ciana nĩ ihonokaga na ikenda Mwathani, na ciana no irehe ũgarũrũku thĩinĩ wa kanitha wa Mwathani. Ciana cioywo na ũritũ. Praise the Lord. Na tũngĩtĩkĩra kuoya ciana na ũritũ, we will raise a generation that can overcome the challenges we have as a country. If all of us decide atĩ tũkũrera ciana cigatũma bũrũri ũrũgame, ciana itarĩkoragwo na ũkabira, ciana iria endaga andũ a mĩthemba yothe, ciana iria ithĩnaga nĩ itũũra rĩao, ciana iria endaga Ngai, tũngĩrĩ ciana ta icio rĩ, bũrũri witũ nĩ ũkarũgama njiaro igũka. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte kũmũrehera kiugo kĩa Ngai, na ndĩrenda kũmũrehera kiugo kĩratongorio nĩ theme yanyu ya mwaka ũyũ ĩroiga fixing your eyes on Jesus, ũhoro wa gũtambũrũkia maitho maitũ harĩ Kristo. Tondũ Mwathani nĩ onete maitho maitũ nĩ tũramatambũrũkia harĩ maũndũ matiganĩte. Kũrĩ andũ maratambũrũkia maitho mao harĩ mĩhuko yao, makona ũrĩa mĩhuko yao ĩtarĩ kĩndũ, ngoro ciao ikainama. Mwathani agocwo. Kũrĩ maratambũrũkia maitho mao harĩ bũrũri wao, bũrũri wao ũkamagithia thayũ na magakorwo makĩrĩ na kĩeha, na sana sana andũ a Nyĩrĩ. Mwathani agocwo. Andũ a Nyĩrĩ tiga Ngai amũiguĩrĩire tha rĩ, ĩtiga no Ngai amũiguĩrĩire tha, tondũ nĩ mũronete ihinda rĩanyu nĩ rĩakinya rĩa gũkorwo mũrĩ thirikari. O hĩndĩ mwathiĩ gũikara thĩ rĩ, inyuĩ acio P.O. Box wa Munyoro, rĩu nĩ wega gũikara tũcũthĩrĩirie Kristo, tondũ ona thirikari ĩrĩa tũngĩona ta ĩrĩ ya Ngai no ĩgarũrũke, tondũ no wĩrĩrwo ũndũ nĩ mũndũ na mũndũ no acoke agarũrũke, tondũ mũndũ no akuonie njĩra ĩrĩa tũragera na ĩno na mũndũ no acoke agarũrũke. Wĩcirĩtie harĩ karũgendo mũthiaga, ũkore gũtirĩ karũgendo mũgũthiaga. Mwathani agocwo. Nĩ wega tũmenye atĩ tumĩte itũũra rĩega mũno gũkũ kũhana Isiraeli, na gũkũ tũciarĩirwo nĩ kũndũ kwega. Twĩhoke Ngai, tũikare tũmũcũthĩrĩirie, tondũ wacũthĩrĩria marĩa marakũrigica wĩna gĩtũmi gĩa gũkua ngoro. Ta njĩra ũngĩaga gũkua ngoro nĩkĩ na nĩguo indo igĩire goro? Ta njĩra kana no wage gũkua ngoro na nĩguo mbia ciagire irakuona ũguo ũkĩte ikora. Ta njĩra ũngĩaga gũkua ngoro nĩkĩ na nginya mbura nĩ ĩregire kura na nĩ ũhandĩte na kwanza nginya nĩ meru rĩu ihana itũngũrũ. Mwathani agocwo. Na ĩti wega tũcũthĩrĩrie Kristo o ũcio wathaga mbura, nĩwe wathaga riũa kũrĩa rĩkwĩhitha nginya rũcinĩ, nĩwe wĩraga iria no ũkinye nginya haha, tondũ we nĩ Ngai. Nĩ tũcũthĩrĩriei Kristo. Kĩo kĩa Ngai kĩoiga o ũrĩa mwanjia wa wĩra mwega thĩinĩ witũ, tondũ nĩ aroka kũũrĩkia. Praise the Lord. Rĩu tũgĩgĩciria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda kũmũruta maũndũ matandatũ njoke ndĩmwĩre mũndũ ũcio ũracũthĩrĩria Kristo arabatara gũkorwo na qualification ihana atĩa, tondũ no ũcũthĩrĩrie Kristo nake age gũkuona. Mwathani agocwo. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, harĩ handũ Daudi oigĩte atĩrĩrĩ, ndacũthĩrĩirie Mwathani nake akĩnjerekera. Nĩ kũrĩ na kũmũcũthĩrĩria nake akwerekere. No ũmũcũthĩrĩrie na age gũkwerekera. Ũguo kũmũcũthĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe nawe ũkorwo na ngoro ĩngĩtũma akwerekere. Praise the Lord. Ta rĩu ũngĩnjĩta wĩna gũkũ thutha, niĩ no njĩtĩke tondũ nĩ ũnjũthĩrĩirie, no gũkwerekera nĩ kuga I give you an attention nĩgetha ũnjĩre wendi wa ngoro yaku. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩrute maũndũ maigana ũna ma nĩkĩ gĩgũtũma tũcũthĩrĩrie Kristo. Number one, tũgũcũthĩrĩria Kristo tondũ rĩrĩ, tondũ thĩ ĩihũrĩte mathĩna. Praise the Lord. Thĩ ĩihũrĩte, thĩ ĩihũrĩte mathĩna, na mathĩna marĩa me thĩ nĩ maingĩ mũno. So we are going to fix our eyes on the Lord because the world is full of troubles. And because the world is full of troubles, we keep our eyes on Jesus, particularly when we are discouraged. Praise the Lord. There comes a time in your life and you feel discouraged. Ti thikũ nyingĩ thiru. Anake aitũ mararĩ bara, ĩ mũtiramonete bara, makĩraga thirikari haki yetu, na marakua aingĩ, aingĩ mũno, makĩria ma arĩa mandĩkĩtwo. Nĩ marakuire aingĩ, Mwathani agocwo. Nĩ kũrarĩ na thĩna mũnene, nĩ kũrĩ nginya monjire makĩenda kũrũĩrĩra ũhoro wa thirikari kũgĩa na mũrigo wa andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wayo. Nĩ tondũ nĩ tũrĩ na thirikari ĩna ũhoro wa kwĩyenda mũno, makariganĩrwo nĩ gũtungatĩra andũ na gũtungatĩra andũ wega. Hagĩkinya hau rĩ, ũteithio witũ ũngĩkiuma nakũ? Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga ũteithio witũ no umire kũrĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. We ndarĩ hingo akareka kũgũrũ gwaku gũtirũke, ũcio mũmenyereri wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ angĩcũnga. Nĩ tũgĩcũthĩrĩriei Kristo. Praise the Lord. We ũraigua gũkua ngoro, we ũraigua kũringĩka. Ona Isiraeli manakinya handũ ta hau makaigua kũringĩka. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ anake no morwo nĩ hinya. Praise the Lord. No arĩa mehokaga Ngai wao marĩthiaga ta nderi na matirĩnogaga. Jesu witũ agocwo. Wagĩtĩkĩra gũte mwĩhoko nĩkĩ? Ndũcũthĩrĩrie Kristo o ũcio mwanjia wa wĩra mwega thĩinĩ waku. Ũguo twĩna gĩtũmi gĩa gũcũthĩrĩria Kristo. Tũgũcũthĩrĩria Kristo because the world is full of troubles. I was telling the people in the first service, thikũ icio nĩ thikũ ici maũndũ mothe thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ marathiĩ makĩambatagĩra, na nĩ njũĩ nĩ mũnũtĩtie ũguo. Ta rĩu haha ingiuga atĩ oyai moko na igũrũ, mũndũ ũmenyagia ndawa cia pressure maihũirie mbegũ mũhuko, oyai moko na igũrũ, mũndũ ũnyuire twa cukari rũcinĩ marĩ o gakundi, oyai moko na igũrũ, ũrakunda ndawa cia H pylori, oya guoko igũrũ, ĩ mũndũ ũrerirwo nĩ ndagĩtarĩ, ĩhĩ rĩu ndũrĩrĩaga kĩna na kĩna tondũ wĩna high level of acidity, ĩhĩ oyai moko na igũrũ, andũ hasira ciao cirathiĩ ciambatĩrĩte, ũkarigagwo nĩ kĩ mũndũ ũcio akũrakaria, no kaigua kuga ndanjũĩ wega, ti kwenda, nĩ tondũ thĩ ĩthiũrũrũkĩte kĩ. Praise the Lord. Na ndũkariganĩrwo tũrĩ a Nyĩrĩ, na gũkũ nĩkuo andũ metaga andũ, maheaga andũ marĩtwa ma hiti. Wakora kwĩ mũndũ wĩtagwo Njogu, kwĩ wĩtagwo Munyi, kũrĩ wĩtagwo Ngĩma, nĩ ũrĩkũ ũngĩ? Mũrũthi. Nĩ marĩtwa mangĩ marĩkũ mũheaga andũ? Nginya Ngarĩ. Na mũndũ e sawa, njĩtagwo Ngarĩ. AKA Leopard. Nĩ wega tũririkane tumĩte kũ. Tumĩte kũndũ andũ meĩtĩkĩtie. Are we getting it? Andũ maremenya. Ũguo nĩ wega kwaga gwĩtĩkĩra gũtuĩka discouraged. Mwana waku ũgathomithia, agathiĩ university, Akarĩkia agacoka gĩcagi arĩithagie ng'ombe tondũ gũtirĩ mawĩra. Ũgathondeka mũciĩ waku o hĩndĩ mwathiĩ kũgĩa na indo, mũthuri nĩwe ũcio akomba mũhiki na haha ũguo nĩ hanjũĩ gũkũ kangoco ena mũndũ aigĩte na haha kangoco ũkwaga gũkua ngoro nĩkĩ? Nĩ ũranyita? O hĩndĩ wathiĩ gũikara ta wanjia kũiganĩra, gĩkuũ gĩkomba hema kwanyu gĩkanjia kuoya andũ a bata. O hĩndĩ wathiĩ kũgĩa to kũgĩa mbia, ũcio ndagĩtarĩ agakũhinga nyama. O hĩndĩ wanjia gũciria na ũtũrĩte ũciĩrirĩirie, nĩ wakĩona tũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa kwĩhoka, gĩa gwĩkĩra maitho maitũ harĩ Kristo, tondũ thĩ ĩihũrĩte mathĩ. No ũkeyũria atĩrĩrĩ, Thaburi 24 ĩkoiga atĩrĩrĩ, thĩ nĩ ya Jehova ona indo iria ciyũire kuo, mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire kuo, tondũ nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo agatũma ĩhande maĩ igũrũ. Ũguo tũngĩcũthĩrĩria Kristo o ũcio mwene thĩ, maya mathiũrũrũkĩte thĩ, no tũhote gwĩtiria. Praise the Lord. Na nĩkĩo Paulo na Sila marĩ korokoro, kĩo kĩa Ngai kĩroiga kwarĩ ũtukũ, ũtukũ gatagatĩ, matiarorire macegera mao, matiarorire gĩtũmi gĩa kũrehwo njera-inĩ, matiatindanĩrĩire na gũ-complain, tondũ tũnua twitũ tũihũrĩte complain. We have never accepted to be contented. Na nĩkĩo Paul oigaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩrĩa ndĩ njikaraga ta itarĩ, na rĩrĩa itarĩ njikaraga ta ndĩ, nĩgetha Kristo agocagwo, Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo Paulo mohetwo mĩkorokoro magĩikara ta matarĩ ohe, arĩ marĩ ohe makĩanjia gũikara ta matarĩ ohe, handũ marore macegera mao magĩcũthĩrĩria Kristo ũrĩa ũngĩohora macegera. Praise the Lord. Na rĩu kiugo kĩa Ngai kĩga atĩrĩrĩ, atĩ manjirie gũthathaiya Ngai, na mathathaiya Ngai gũkĩgĩa na gĩthingithia, atĩ nao abungwa arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere na kũmathikĩrĩria. Arabu immediately gũkĩgĩa na gĩthingithia, namo macegera mao mothe makĩgwa thĩ. Na nĩ wega kũmenya to macegera ma Paulo na Silas magũire thĩ, nĩ macegera ma mũndũ wothe warĩ muohe. Ũguo na ũrĩa wohetwo because of murder, the bad one, macegera marĩ thĩ. Ngai akĩrekereria ũtugi, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe worire, because when you fix your eyes on the Lord, he can address your challenges. Tũtuĩkĩte andũ a gũkuaga ngoro, tũinaga wũira wa andũ ahote. Ithuĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrarwarwo nĩ thĩ nĩ ĩrarwara andũ arĩa me kanitha-inĩ. Maũndũ marĩa marathĩnia andũ a thĩ nĩmo marathĩnia andũ arĩa me kanitha-inĩ, because we are suffering even from issues of trauma and anxiety. We are suffering from depression and stress because of concentrating on our challenges instead of fixing our eyes on the Lord. Praise the Lord. Mũtumia ona ũngĩrĩra, ona ũikare ũgĩcomplainaga, mũthuri wakwa ekaga, mũthuri wakwa ona ndandeithagia, mũthuri wakwa nĩ mũru, ciugo itingĩmũcenjia. No nĩ kũrĩ haro ĩngĩ ya maru-inĩ, Ngai nĩ amagarũraga arĩa mateng'eragia nyũmba ciao kĩũngano-inĩ kĩa Mwathani. No tũgũkĩfix maitho maitũ harĩ Kristo atĩa? Na tũtuthũraga ngima kuma Januari nginya December, tũtioyaga ihinda rĩa gũthiĩ keheri-inĩ kwĩhinga na kwĩima irio. Ona ndũgakĩime irio hoe, wĩime irio ndehurũke. Tũiguanĩre ũguo, Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria ndagĩtarĩ, matiũkaga mũno marĩa metagwo ũria ndagĩtarĩ. By now everybody should know the power of fasting to the body. Gũtirĩ mũndũ ũtabataire kũmenya two things, the power of fasting to an ordinary person's body. Atĩ tiga rĩu kwĩhinga nĩ kũhoya, ĩyo ĩtagwo prayer and fasting. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo intermittent fasting, fasting to give the body a break. And when you give your body a break, you deal with issues of acidity, they go down. When you give your body a break, the body starts healing from inside. When you give your body a break, your skin starts looking good. No tũtingĩhinga, tondũ ũkĩnina ũguo mũthenya ũgĩkinya, ũrainaina ũguo, ũguo, ũinainaga ta igoto. Na uge no ũhote gũtwaria thĩ, atĩ no ũhote gũtoria thĩ na hinya wayo, angĩkorwo ndũrĩ ũrahota gũtoria mwĩrĩ. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo mũini wa atĩ, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigire, ũka Mwathani, ndũkarũgame, rĩu nĩ ndaigua. Mwathani nĩnemetwo nĩ tatigai kũina tuge nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera nĩ gwĩthondekera ndenda uge ndũkaine nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda watonya nĩ ũgũtho wagĩrie mwathani agocwo hau nĩho thĩna ũrĩ mũciĩ wa ngoro yaku ti mwega praise the lord ũguo nĩ tũrabatara gũcũthĩrĩria kristo na nĩkĩo mũteng'eri ndathikagĩrĩria macambĩki arĩa maramwĩra hũĩ hũĩ nĩ ũrageria acũthagĩrĩria irĩkĩro rĩa ihinda nawe ũrenda gũtoria nĩgetha ngai athondeke mũciĩ wa ngoro yaku cũthĩrĩria kristo o ũcio mwanjia wa wĩra mwega thĩinĩ waku na nĩ mariuga ũũ nĩguo ngai ekaga andũ arĩa endete cũthĩrĩria kristo praise the lord amwe aitũ twarereirwo thĩna-inĩ ũrĩa mũtune mũtune thĩna anga warĩ mũirũ anga mũtune nĩ mwegega warĩ mũirũ no tũinire tiga kristo ũrarĩ wa mwena witũ rĩ ngoro citũ cingĩana ĩni angĩkorwo mwararaga mũrĩ atano gĩtanda kĩmwe mwathani agocwo angĩkorwo wathiaga cukuru na uniform na noyo wekĩraga sande ũgĩthiĩ kanitha jesu akumio angĩkorwo nĩ mwarĩire mũcere wa white ũtarĩ mboco kristo anenehe ũguo tũrĩ a cukuru ĩhanaine na ĩti mwathani ũkoretwo atũmenyereire na rĩu ngai ũrĩa watũ watwarahũrire tũgĩtigaga gwĩkĩraga uniform Sunday ĩtoĩ ũyũ na tũtikĩmũcũthĩrĩrie tũtagũkua ngoro praise the lord atĩ kũngĩabatarire kuonanio thĩna ũhana atĩa nĩ mangĩokire kwanyu look at the color of poverty from the gate but the lord has been faithful na rĩu ngai akũhe tũnini ũkanjia kwĩyata ũkanjia kũgĩa kĩrathi ũkanjia gũthutũkania ũkanjia kũhetũkaga andũ ta ngari ũkanjia kũgĩa kĩnyiria kĩa ngeithi ngai anjia gũkwambararia ũkariganĩrwo kũrĩa kũrutĩte ngai anjia gũkwambararia nginya indo ciaku ũkarega kũmũhe nĩ tondũ wa kwaga gũcũthĩrĩria ũcio ũheanaga praise the lord Number two, why we must fix our eyes on the Lord. We will fix our eyes on Jesus to find peace and security. Akorwo nĩ kwenda kũgĩa na thayũ, thayũ ndũronekana thĩ. Wa mbere thayũ ndũronekana harĩ thirikari. Rĩu akorwo nĩ mũthikĩrĩirie onabii, nĩ wega gũthikagĩrĩria anabii arĩa me Kenya na arĩa me nja. Akorwo nĩ ũbuataga arĩa maragia kiugo kĩa Ngai wega, nĩ ũbataire kũmenya kanitha wĩrĩtwo warahũke tondũ ma ihinda rĩrĩa rĩna haha mbere Kenya kũratuĩka ti ihinda ihũthũ atĩ gũtirĩ kĩndũ muonete ũguo kanitha arahũkai ti ihinda rĩa kũrĩa na rĩa gũkoma nĩ ihinda rĩa kwarahũka tũhoe ngai atũiguĩre tha tondũ ngai nĩagarũre matarajio ma, maũndũ marĩa abangĩte gwĩka nĩagarũre andũ mangĩtĩkĩra kũmũcũthĩrĩria we are being warned as a church that we need to put our gear of prayers very firm because difficult times lies ahead in this country. It is a time to wake up and pray. Praise the Lord. It's a time to rise and wage a battle against the enemy and declare that Kenya belongs to God. Atongoria acio mekuo no Ngai wamombire. Atongoria acio mekuo Ngai no amagarũre. Atongoria acio mekuo gũtirĩ wĩna muoyo wake kando. Ngai nĩwe ũtũmaga andũ matũre muoyo. Atongoria acio mekuo Ngai nĩwe hinya wao. Praise the Lord. Ũguo tũngĩcũthĩrĩria Kristo no atũgarũrĩre o. So we need, we need to fix our eyes on Jesus because of our peace and security. You can give us that slide. Peace and security. Thayũ ndũriuma kũndũ kũngĩ. Thayũ ũriuma kũrĩ Kristo. He maũndũ haha nyandĩkĩte ta ikũmi. Slide number two. Mangĩgũteithia or number three. Mangĩtũteithia kũgĩa na thayũ. Number one, maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga andũ mage thayũ. Na haha harĩ ũndũ ũmwe onawe ũrakwagithia thayũ. Number one nĩ kĩndũ gĩtagwo fear and anxiety. Gũikaraga ta wetereire kĩũndũ. Nĩwanyita? Gũikaraga ũkĩmakaga nginya ũkĩrera ciana ũraikaraga na maguoya. Ĩ mangĩanjia kũnyua bangi? Kai ĩ mangĩũra? Yangĩciarĩra mũciĩ? Ũcio guoya ta ũcio nĩ wa mũndũ ũtarahota gũcũthĩrĩria Kristo. We gũcũthĩrĩria Kristo, ũhothe ciana ciaku kũrĩ we, nĩ arĩciĩroraga. Na ndũrabatara gũciĩkĩrĩra watho mũnene. Kristo nĩ arabatara gũciĩroraga. Praise the Lord. Number two nĩ kĩndũ gĩtagwo conflict and violence. Mĩciĩ ĩna a lot of, there's a lot of conflict even in the places of work. Watuĩka mũruti wa wĩra mwega magakwanjia ũũ, makwanjagia ũũ, matikareka ũhurũke, makanjia amwe nĩ gũkwarĩrĩra, amwe nĩ gũgũthiĩra, amwe nĩ kĩ. Maũndũ ta macio nĩ maratũma mũndũ akaga peace. Ũguo na rĩrĩa wĩna mbia rĩ, ndũrĩ tha ndũrĩ thayũ. Maũndũ mangĩ nĩ ũhoro wa, wa, wa poverty and economic instability, gũkorwo ũtarĩ na gũtũrwo ũtarĩ na mbia. Ngwĩraga andũ arĩa moima first service, nĩ harĩ ka relationship ũrabatara gũkorwo nako na mbeca. Kĩo Ngai kiugaga thĩinĩ wa Deuteronomy I think 8 verse 18. The Bible says it is God who gives people the power and the ability to make wealth. Nĩ Ngai ũheaga andũ hinya na ũhoti wa gũciarithia ũtonga. Nũ ũheaga andũ hinya na ũhoti wa gũciarithia ũtonga? Ũrabatara kũmenyana nao nĩgetha ũgĩe na hinya na ũhoti wa gũciarithia ũtonga. Ũguo ũhoro wa kũthĩna mũno nĩ ũhoro wa kwĩyendera. Ũrabatara gũthingata Kristo ũkĩmũririkanagia we nĩwe ũheanaga hinya wa gũciarithia, wa gũciarithia na ũhoti wa gũtũma andũ matonge. Mwathani he meciria, teithia ngoro yaku ĩgĩe na meciria ma gũciarithagia ũtonga. Niĩ nĩ ndarega gũikaraga mũciĩ Saturday, ndarĩkia cukuru Friday, Mwathani, Saturday ũkamenya kũrĩa ngũthiĩ. Sunday ũkamenya kũrĩa ngũhunjia. Ũgaikaraga ũgĩcenjanagia ũguo Ngai. Mwathani agocwo. Na rĩu ũguo nĩguo tũrĩkanaga nake. Saturday agetha gwa gũthi na Sunday agetha kũ. Akorwo ndirahunjia ngathi gũthomithia cia. Praise the Lord. Ũguo niĩ ndĩ MC very serious. Very serious MC. Ukinitafuta na huko kwa mitandao, najua utanipata. Na mimi ni mtu wa kuongelesha mavijana sana. I am a serious coach, very serious one. Na njaragia na ũnyĩrĩ tondũ ũnyĩrĩ ndũrĩ wathira kanua gakwa na no njaragia. Ndirĩ ndetĩkĩra mũndũ oige, oh, you are speaking English like Kikuyu, but I'm speaking and you are getting. And you are getting. I am speaking and you are getting. Praise the Lord. Nĩ ndaregire kũhinyĩrĩrio nĩ andũ. Ũkeraga Mwathani, Mwathani niĩ nĩ ndarega gũcoka kabirũ-inĩ, P.O. Box kabirũ-inĩ. I don't want. P.O. Box kabirũ-inĩ, niĩ ndikwenda. Mwathani agocwo. Mwathani nĩwe ũtũteithagia tũtigetĩkĩre kũhinyĩrĩrio nĩ ngoma na thĩna. Ndũgetĩkĩre kũhunjĩrio nĩ ngoma na hakiri, atĩ ũkera hakiri ciaku atĩ niĩ no njĩkire rĩu kĩu nĩkĩo kĩrarĩa andũ. Ũkona mũndũ anjia kabiacara fulani nawe ũkeĩra kau no tako ingĩruta nĩgetha ndonge. Ũrabatara gũthiĩ Kristo ũmũrie Mwathani nĩ atĩa ũndũ niĩ ingĩka ũngĩndehithĩria mbeca. Mwathani niĩ ndagũthaitha ũhe idea, si ukanisaidie. Na si ni wewe unasema unapea watu nguvu ya kufanya utajiri, si ukanisaidie. Na Ngai nĩ mwega akanja gũkũracũria maitho ũguo. Akorwo nĩ ũrĩmi, waigĩrĩra moko ũrĩmi-inĩ ũkagacĩra. Akorwo nĩ thoko, tiga kwanjia gũ focus na mũndũ ũngĩ ũrĩa areka kana nĩkĩ kĩna ngumo. Otherwise ũkũ end up ta andũ arĩa maigire kwĩrũ. Ta morie ũhoro ũcio. Aigire kwĩrũ nĩ haku. Maũndũ marĩa mangĩ maratũma andũ mage thayũ nĩ ũhoro wa mĩĩrĩ yao gũkorwo ĩna mathĩna. And I was telling the people in the first service that indeed nowadays, like everybody is sick. If you don't have H. pylori, you have high blood pressure. If you don't have high blood pressure, you have amoebiasis. If you don't have amoebiasis, you have headache issues. If it's not a headache, it's stomach constraint. It's a problem. Ũguo tũrabatara gũcũthĩrĩria Kristo nĩgetha maũndũ maya mothe marathumbũra andũ ithuĩ matige gũtũthumbũra. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Korwo no mũmenye hinya ũrĩa Kristo aheanaga, korwo no mũmenye hinya ũrĩa Mwathani arĩ naguo, korwo no mũmenye hinya ũrĩa Ngai atũheaga, no mũtige kũiga mwĩhoko wanyu kũrĩ andũ, kũrĩ andũ maigĩte mwĩhoko wao kũrĩ andũ, kũrĩ aciari maigĩte mwĩhoko wao kũrĩ ciana, na rĩu nĩ makinyĩte kũmenana na ciana tondũ marona ciana itimateithagia. Mũico ũgĩkinya ũguo nĩ ciana kurururu thimũ ũkĩmaririkania magũtigire gĩcagi na matiragũteithia. Nĩ ũĩ ndũrabatara gũteithio nĩ ciana, Ngai no agũteithie ona wĩ mũkũrũ wĩhande. Nĩ tũrabatara gũcenjia muonere na mwĩcirĩrie witũ, tũtige gũtuĩka andũ a gwetagĩrĩra gũteithio, tũtuĩke andũ a gũcũthĩrĩria Kristo tondũ nĩwe mwanjia na mũrĩkia wa ũhonokio witũ. Praise the Lord. Aciari matuĩkĩte nginya akũrogaga ciana. Tondũ ũrona mwana nĩ ndamũthomithirie, ndwarĩ thirĩ. Wathomithagia mwana akehande na ageteithie. Ndwarĩ thirĩ. It was your obligation to take your children to school. It was your obligation. Praise the Lord. Mwana nĩ arabatara kũgĩa na mũrigo waku, tiwe ũmwĩkĩre mũrigo. Nĩ tũranyitana hau. Mwana arabatara kũringana na ũrĩa ũmũrerete agĩe na mũrigo wa gũkũrũgamĩrĩra, nĩ tondũ nĩ araigua ena thirĩ. Angĩaga mũrigo, cũthĩrĩria Kristo. Praise the Lord. Kagombe gaku karĩrutaga irio ũkamaka, karigagwo ĩ kaĩ ngunũ Ngai amĩririkanĩte na njĩra rĩrĩ atĩa. Ngũkũ irĩrekagia merĩ, twĩhoke Kristo. Kaĩ mũtathomete ũhoro wa mũndũ wetagwo Edom, Obed Edom? Kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩathire gĩkĩiywo nĩ Afilisti, Afilisti nĩ manyarirĩkire mũno, na rĩrĩa macokagia kĩgongona back, yani time yakwa nĩ thirire na ndihunjĩtio na kuota. Rĩrĩa macokagia kĩgongona, rĩrĩa macokagia kĩgongona gĩkĩanjia gwĩtigĩrwo nĩ andũ nĩ ũrĩa kĩarĩ. Mũndũ athiaga gũkĩhutĩria, harĩ nyanake ciathire gũcokacokia gĩkĩgwa thĩinĩ. Kiugo kĩa kiugaga more than 70 men on that day they died. So mũndũ ũyũ wetagwo Daudi akiuga angĩkorwo acio nĩ gũthitindĩka tu rĩ, gũtindĩka na nĩguo makua, ĩ niĩ gũikara nakĩo aca ndirakĩenda. Gĩgĩthiĩ kwa mũndũ wetagwo Obed Edom. Kiugo Ngai kiugaga kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kwa Obed Edom kĩaciaranaga maita merĩ. Ũguo tigai gũthoma Biblia kanuthu. Maũndũ ma Obed matuĩkaga double double. Nĩ kuga akorwo kwĩna ng'ombe ĩna ihu tũigana, ngũkũ nĩ maita maigana mũthenya. Nĩ tũranyitanĩra. Rĩrĩa Daudi aiguire ũrĩa Obed arathimĩtwo, Daudi akĩanjia rĩu kwĩharĩria, Mungu si ukanisaidie nikatakazike mbele zako, ili nikisimama mbele ya madhabahu yako nawe ukajidhihirishe. Ninakuomba, mikono yangu mawazo inakutazamia. Akĩgĩra ndakwĩra gĩakinya Jerusalemu, because he had focused on God. Ainĩire kĩgongona, akĩinĩra kĩgongona, kiugo Ngai kiugaga nginya nguo ciake ikĩohoka. Mũtumia ũrĩa wahikĩtio nĩ Daudi, mwarĩ wa Saũlũ, wetagwo Mikaa, arora Daudi e ngoroba igũrũ akĩnyarara. Mũndũ wa kũnyarara mũndũ ũcũthĩrĩtie Kristo, ndakwĩra no athatire, no athatire. Mũndũ wa gũkũnyarara ũcũthĩrĩirie Kristo no athatire, hamwe na idea ciake, hamwe na kĩnyũrũri gĩake. Erire Daudi, ũkũinaga atĩa rĩu we mbere ya airĩtu rĩu we iguo nĩ atĩa? Kiugo kĩa Ngai rĩ, kiugo kĩa Ngai, Daudi amwĩrire, niĩ as for me, by the way, as for me, niĩ ngũinagĩra Ngai wakwa, and by the way Ngai ũcio no akũndathima. Kiugo kĩa Ngai kiugaga kuma mũthenya ũcio mũtumia ũcio aciarire akuire atarĩ agĩa kana, agĩthata nĩ tondũ wa kũnyũrũria mũndũ ũcũthĩrĩirie Kristo. Ndũtigane na andũ. Number 3, ma ngũhunjia na ndagĩka icio itigarĩte 8, na nĩ mũkuona ndikũmũtera mathaa. Number 3, fix your eyes on the Lord to resist distraction. We thĩna waku nĩ macambĩki, ũconcentrataga na macambĩki ũkariganĩrwo wĩ kĩhĩtahĩtano. Ũcio nĩguo thĩna. Ũthikagĩrĩria andũ ũrĩa maroiga. Nginya kanitha ndũngĩtongoria wega nĩ tondũ nĩ ũrathikĩrĩria ũrĩa andũ maro. Distractions are very dangerous for a Christian. Gũconcentrate andũ maroiga atĩa. These are the common distractions. Number 1, comparison. Kwĩigananagia na andũ. You are perfect and unique and you are created in God's image. We ndũhana mũndũ fulani. Comparison is very dangerous. It is the mother of distraction. Kwĩigananagia na andũ. Atĩ agũra takĩ nawe nduka takĩ kaba ũkombe ũgagĩthĩna ĩ. Mwathani agocwo. Atĩ agũra nguo ĩhana ũna nawe ũkagũra, na nĩwamenya nguo ndũkanagia na mwĩrĩ. Nĩ wega tũiguanĩre atĩ niĩ no ĩnjagĩrĩre na we no yage gũkwagĩrĩ, tondũ ndũkanagia na kĩ. Ũrabatara kũ evaluate o mwĩrĩ wakwa rĩ, nĩ wa kĩrinda kĩa mũthiũrũrũko ĩ, kana nĩ karaihu gaceke ĩ, kana nĩ mabiriri. Ti ũrĩa arĩa angĩ mareka. Mwathani agocwo. Number 2, so comparison is very dangerous. The other one is validation. Wetagĩrĩra andũ gũkuonia, si unajaribu chairman kutoka ukue chairman wa hii kanisa. Ee, si Mungu amekusaidia, si kanisa inaendelea na mũtiraruta. By the way, it is usually proven andũ megwaka kanitha magĩa itĩ mena indo cia kũhũra na nĩ kwagĩa itĩ na kanitha rĩu nĩ wa ngoroba rĩu ciamani no twĩrane ma taithi ya hĩndĩ ĩyo makaga na ya thaa ici nĩ indo ici tofauti matigaga kũruta o rĩmwe matigaga kũruta oro rĩmwe na matimakaga rĩu nake ngoma akamahinyĩrĩria ĩ ndirica mwathani aigĩte ndirica cia matu-inĩ nĩ irihingũkaga twetĩkĩra kũmũrutĩra ĩ tiguo na agatũninĩra memenyi mwathani akarehe memenyi ĩ mũkarigwo nĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbe tethai another bigger project project ĩrĩa ĩkuo nĩ library ndũnerwo ũthiĩ wethe ibuku mũciĩ tu atĩ o mũciĩ tu mwarimũ ta ibuku rĩrĩa rĩ mũciĩ. What is the problem if you go and buy a book in the bookshop? Go buy five books. Everybody here come with five books on Sunday. Muthi kũrĩa andũ makoragwo thoko kũrĩa maraga thoko mbuku thĩ iria ngũrũ na matiraciendia goro matatũ matatũ ithano kila mutu Sunday ithano ithatũ. Ndeto cia gwĩtio mbuku maita merĩ nĩ ũru mũno. Ciana igie na atĩ cioka holiday. Nancy arĩrehaga ciana gũkũ ciana igathoma. Bwana asifiwe. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai kwĩrutĩra validation kĩu nĩkĩo kĩrĩte andũ kwanza atongoria a kanitha andũ maroiga atĩa. You know, I need to be validated. I am lacking good word in Kikuyu. Number three is social media is a distractor. Social media nĩ kũu WhatsApp, what me, look me, TikTok, Instagram. By the way, ũrakora rĩu nginya andũ kanitha-inĩ they are completely distracted. Wathiĩ social media ũgakora mũtumia akwendeirie guoya wa itũra rĩanyu nĩ maũndũ marĩa areka ũkona rĩu arakĩhũrirwo mbica ekũrĩa kĩharo kĩa ndege agĩthiĩ na tondũ we ndũcũthĩrĩirie Kristo ũkanjia kuona ũnyonge waku rĩu mwathani waigire ndikaingĩra ndege na andũ angĩ ma distraction. Praise the Lord. You have overcome distraction. Kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo fixation. Fixation nĩ gũtũra o handũ hamwe. Kaũndũ gekĩkire mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ũtũraga o hau, ndũthiĩ mbere, ũtũraga o hau. Nĩ mahĩngire, ona gĩtambaya nĩ magĩrire kĩa ngirũndi. Tũgũkuoha o rĩngĩ na tũgĩre. Ũguo ũrabatara kweherera fixation. Another one is bitterness and unforgiving. People who are bitter. Even managing your anger is a problem. When you find you have a challenge managing your anger, it means you have a problem with bitterness. Bitterness is very dangerous. Now, by the way, tiga Ngai ateithirie athuri, athuri, niĩ ndinoiga atumia, athuri. Athuri marahoyo chance. Write your issues. Men, write your problems at home. Kũrĩ athuri matwarĩtwo ũguo kamakama mararigwo mangĩũrĩra kũ. Etia irio nĩ thĩna, bitterness ĩgapwo pu. Orio ũndũ, bitterness pa. Women are becoming bitter for no reason. We have to tell God, theria ngoro yakwa mwathani, that I may overcome bitterness. And the second leading twathoma ĩra address mũtumia, she refused distractions. Mũthuri wake arĩ mũnabii agĩkua agĩtiga mathirĩ maingĩ mũno na ciana ciake igĩtuĩka nĩ ikwendio ituĩke ngombo. Akĩmenya niĩ ngũcũthĩrĩria Kristo o kũu mũthuri wakwa arathire nokuo ngũthiĩ kũũria ũteithio. Agĩkora Elisha kĩmũria ye ndũĩ ithe wa ng'ania ĩĩ nawe ndaratũraga gũkũ arathaga mwĩ hamwe nake ĩĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ tũrarathaga nake na nĩ ũĩ agĩkua nĩ aratigire thirĩ aca no njage kũmenya na rĩu nĩ nĩkĩo ndoka gũkũmenyithia na nĩũĩ ciana ciake ciĩ hakuhĩ gũtahwo nĩ tondũ wa thirĩ we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũnjĩka. Elisha akĩmũria wĩna kĩ ndĩna kandigithũ kani tũmaguta tũnini ndigithũ-inĩ. Mũtumia ũcio erirwo nĩ Elisha thiĩ ũhoe ndigithũ itũra hoya ndigithũ nyingĩ biũ no hoye ũtagũtigithĩria enda uombe. Mũtumia ũcio mũreciria andũ a itũra rĩake matioĩ nĩ aratahwo ĩti matiamwĩkaga ũũ ĩmũtimoya aigua mũrũme atũirie arathaga na ndenake ĩmũtimoĩ ĩmũtiũĩ nĩguo mekaga itũra nĩwe waragĩrĩrio rĩu nĩ agũgĩtahwo tũkĩone Ngai ũcio wake ũrĩa agwĩ rĩu atuaga nĩ mũngirũ ndiatũraga hoyaga gũkwanĩrĩire rĩu nĩ tũgũkĩona mwarĩ na ihu rĩu agĩkoragwo arĩ elda wa kanitha nĩ mũkĩmuonaga ona ageithagia andũ ũguo ahehenjekete he mũrũ aragucia bangi mũriũ rĩ. Praise the Lord. Fix your eyes on the Lord. Mũtumia ũcio athire itũra o kũu kũrĩ andũ acio akĩmahoyaga ndigithũ. Kamera he no ya rita ngiri, herĩa ya 2000, ĩyo na ĩyo tiga gũtiga itarakĩona ĩna kĩndũ ona yohe makarigwo kaĩ agũrũkĩte. No anga atarĩ sawa. Ũyũ rĩ, rĩu tiga thirĩ, tiga ciana ciake iratahwo, onake agũthiĩ matha Mathare. Andũ makĩgũrũka manjagia atĩa? No nake ndarĩ mũndũ aragia nake tondũ nĩ oĩ niĩ njũthĩrĩirie ndatindanagĩra na distractions. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ahoire nginya ikĩigana, akĩhinga nyũmba yake, makĩanjia gũitĩrĩra, matiathiraga. Ũi Ngai, ĩ kaĩ Ngai nĩ mwega atĩa? Kaĩ Jesu nĩ mwega. Woi, ĩkaihũra agathiĩ ĩngĩ, kaĩ Jesu nĩ mwega. Uu, ĩkaihũra akĩihũria akĩihũria kĩũke Ngai kwanza Gĩkũyũ kiugaga oya ihũra akamĩheta. Putting it aside is good Kikuyu ti akamĩeheria akamĩheta ikĩihũra ona ndararora iria ararora ici iraihũra gũ concentrate na ũrĩa Ngai anjĩkĩte. Ngai ĩtiwe wahonirie na ĩtiwe ũnginyĩtie haha, niĩ ndikũrora kĩrĩa itarĩ, ngũrora gĩkĩ ũhete. Mwathani agocwo. Mũtumia ũcio wake kwandĩkĩtwo mũkombi wa gũtahwo. Hwaĩ-inĩ ũcio Ngai agĩcenjia rũgano. Gwandĩkĩtwo oil and oil wholesalers and company. Praise the Lord. Yes. Na ici nĩ cia ciĩtagwo unsaturated oils. Wholesalers. Retail and wholesalers. Andũ arĩa maragwĩtaga mũhoi no macenjie magwĩte mũheani, tondũ Ngai no acenjie rũgano rwaku. Stop looking at the distractor. Rĩu we concentrate na ũrĩa maroiga, ũkamamena, ũgatuĩka more bitter and more agitated. Ta rũgama haha gũtungata, ũigue ũrĩa mariugaga ũrĩa wĩyonithagia. Rĩu ainaga atĩa agucĩtie nyĩmbo, agucagia ũguo nyĩmbo. Agucagia. Mwathani agocwo. Rĩu we wĩ mũini rĩ, ũgakua ngoro rĩmwe ũkanjia gũikara o kũrĩa thu, ũkanjia gũikara o kũ, ũbataire ũgucie rĩu rũu rũngĩ Sunday, ũgucie biũ. Atĩ Mwathani agocwo. People will always have something to say about you. When you are good, they will talk. When you are bad, they will talk. When you give, they will talk. When you don't, live your life and live your life only to please God. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ikara maisha ma gũkenia Ngai peke yake. Ona ingĩoya ndagĩka ingĩ ikũmi rĩ, no mũkĩmake na niĩ ndĩthiĩ Thika. Number four, fix your eyes on God on hard time. We are living a time when people are faking it. Faking. Ta rĩu ũngĩona rĩtwa rĩrĩa, rĩtwa rĩrĩ nĩ fine. How are you doing? Nĩguo mũndũ oragio. Rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo harĩa rĩ, nĩ fine. If you look at that word, that fine, ũkiuga I am fine, you are dealing with death, you are struggling, you are alone, you are dealing with pain. I am mentally ill. I am in a horrible divorce. I am fighting addiction. You are dealing with a disaster. You are suffering. You are hungry. But what people do say? I'm okay. Hĩndĩ ĩyo ũroiga okay. Ona ndũramenya rũciũ gũgathiĩ atĩa. Nĩ ũrĩa maũndũ ma. Then you have no option. You have to fix your eyes on the na wakare ũkĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa ũragerera tiwe wi marerwo mandĩke. Rĩu ũraticaticwo nĩ tũũndũ tũigana ũguo atĩ wĩna rũni rwa 40,000 in the bank. He mũndũ haha nĩ mirioni inya na yarigwo kwanjia kũ, na we nĩ 40. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mathĩna. Fix your eyes on the Lord. The other thing, fix your eyes on the Lord because he is the source, he is the source and the perfecter of your faith. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũ accomplish your faith, the author and the perfecter of your faith is the Lord Jesus Christ. Fix your eyes on him. I would request the IT person to kindly project for me 2 Timothy chapter 3, verse 1, maybe 2 and 3. Fix your eyes on the Lord. Tareke nguonie nigetha wĩtĩkie nĩ tũrabatara gũcũthĩrĩria Kristo nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũratũra. As we wait for that verse, we can also say we need to fix our eyes on the Lord because he is eternal and unchanging. Jesu ndaracenjia. Ũrĩa arĩ kuo kĩambĩrĩria nowe. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria ũcio nowe nĩ atharirie andũ atatũ na wakanai nĩ wanjomorire matoka warĩ kũndũ werũ-inĩ ciarĩ maĩ kana kĩruru. Yes, fix your eyes on the Lord. Give us that Second Timothy chapter 3. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria rĩ, nĩ gũkagĩa mahinda ma ũgwati. Continue. Tondũ andũ nĩ magatuĩka eendi na endi mbia na egani na egathi na arumani, andũ matangĩigua aciari ao na matarĩ ngatho na matarĩ atheru. Continue. Acio nĩo twĩrao thaa ici. Acio kwanza acio egani ndũthiĩ na mbere mũrũ wa ithe witũ verse 3 ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire, the original love, andũ matangĩteithũrĩkana na magacambanagia na arĩa matoĩ kwĩgirĩrĩria, andũ ei, andũ ei, watu wabaya ei, na arĩ matenda na arĩa matenda maũndũ na arĩa makunyanagĩra andũ arĩa angĩ. Ũria arĩ gathĩ rwatinde ũgĩthiĩ kũraihu na arũgĩrĩri arũgĩrĩ ũrahĩnja hanini makoiga nĩ warwarire na tokorwo we nĩ wĩiti ũra manage. Arũgĩrĩri marugagĩrĩra na eĩkĩrĩri ona arĩa mendaga gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendaga gũkenia ũ thiĩ na mbere nĩo metuaga ta meyamũrĩire Ngai gwĩtua metuaga ta meyamũrĩire ũ haleluya metuaga ta mekĩte atĩa no kũrega nĩ mareganaga hinya ũrĩa umanaga ũhoro-inĩ ũcio acio nao ũmethemage. Praise the Lord. Rĩu no no ũinĩre rwĩmbo rwa ngũmbũka nyume thĩ na njikare rĩera-inĩ tondũ acio nĩo me gũkũ thĩ acio ndagũthomera we ndũramona. When you understand, and this was a prophecy that in the last days that's how people will behave. When you understand the character of people in these days, then you have no choice but to fix your eyes on God. Don't put your trust on any man. Don't. Na ũngĩenda kũmenya kwĩhoka Ngai nĩ kĩ, ndakwĩra ũteng'ere harĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Rigathĩ. Mũreciria Rigathĩ aragera maũndũ marĩkũ ngoro-inĩ yake thaa ici? Ona mũkĩhoera ngoro iria ingĩ rĩ, nĩ harĩ ngoro mwagĩrĩire kũhoera na hinya tiga ya Rigathĩ? Mwathani agocwo. Ũraigua aroiga atĩa? Nĩ akahona tene tene. Nĩ mũĩ kuma tene tene ndangĩrũgama gĩtĩ ona kĩrĩkũ gĩa ũtongoria Kenya. As far as you are impeached, ngwĩciria I think 10 years or something, ndũngĩrũgama. Ũkamba kũhana ta wekĩrwo curfew. Mũthuri ũcio ta rorai indo iria atete ciake, ta rorai ũrĩa atũiguithirie. Mũkĩina tũgokĩra mapema. Ĩto inyuĩ mwainaga mwĩkĩrĩte yerũ andũ a Nyĩrĩ, tutaamũka mapema. Mũgĩtũinagĩra mũraigua mũraigua ũru nĩkĩ? Twendana na kĩrĩa Mwathani agocwo. Ĩti Ngai tu atũteithirie. No tũtigũcũthĩrĩria thirikari ya ihinda rĩrĩ, tũgũcũthĩrĩria Kristo. Nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩhe Rigathĩ thayũ. Nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩ wĩna wĩna ũndũ ũngĩ angĩmwĩkĩra. Nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩtũcokeria riri witũ. Nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Praise the Lord. Rĩu wamenya andũ nĩguo mahana, nĩ ũgũtiga kũiga mwĩhoko waku harĩ andũ. You will be disappointed. Ũkũiga mwĩhoko waku nginya harĩ kanitha, ũrĩgĩa ũndũ na matiũke. O aya ti angĩ, aya aya magakũhĩnga mwaka mũgima, o aya. Yes, in fact makanjia kũrĩria huyo ni nani? Ni kama, ni kama hatumjui. Na matigoka o aya. Na gũkagĩa ũngĩ ũkagĩa na ũndũ o ta ũcio waku, na makamomoka gwake marĩ othe o aya. Rĩu iga mwĩhoko waku harĩ ũ? Harĩ Kristo. Fix your eyes on the Lord. The next one is that Fix, number six, fix your eyes on God because he does not change. Ngai witũ ndacenja, ndacenjagia na mahinda. Kana rĩgathĩa mũciĩ, kana kwĩ, Ngai witũ ndacenja, kana nĩ kure kana nĩ kware, Ngai witũ ndacenja. Na tondũ ndacenjagia rĩ, ĩto tũkĩmwĩhoke mahinda me mothe. No rĩu rĩ, there is a condition. You can go to the next slide. That number one, we have to know our God. Nĩgetha ũhote kũiga maitho marĩ harĩ Kristo, no nginya ũmũmenye. Twamũmenya, twamũmenya, ũkwendana nake kũna. Ne mũthenya mwerũ wamenyana. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũra- nĩ ndagĩkũhunjĩria ndakwĩra fix your eyes on the Lord, na ũraigua ngoro yaku ĩiguĩte wega. Nĩ mũyaine na Kristo? Nĩ harĩ maũndũ angĩgũcukĩra? Kũmũcũthĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe na kũmenyana nake nĩ ũndũ ũngĩ. You fix your eyes on somebody you know. Praise the Lord. Atĩ ũngĩmwĩta nĩoĩ, ĩyo nĩ mbũri yakwa ĩtagwo Monica. Monica ũrenda atĩa? No kũhinyĩrĩirie. Ũkwenda atĩa mwana wa niĩ? Mwathani agocwo. Gĩa na ngwatanĩro na Kristo nĩgetha wamũcũthĩrĩria, tondũ hena ngwatanĩro gatagatĩ gaku nawe, atuĩke wa gũkuonera. Because God can restore what is broken and change it into an amazing thing. All you need is faith. Ngai no agũcenjie, Ngai no acenjie, Ngai no arestore. Tiga kwĩrora wone ta ũrĩte mũno, tiga kwĩhũra. Sometimes nĩ twĩhũraga mĩcarica tũkona Ngai ta tũrĩ kũraihu nake, arĩ o haha hakuhĩ. You need to draw to him and he will draw to you and he will make a balance. Now, very quickly, let us look at those other slides very fast. Four things. Repentance and forgiveness is integral. For you to fix your eyes on God, you need to repent. You must repent then and turn to God so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord. You must repent. For you to fix your eyes on God, have a good relationship with him. How can we have a good relationship with him if we are self-righteous? We must repent. Number two, our minds must be renewed. Renew your mind. Rĩu kũrĩ andũ moete hasira cia rĩgathĩ menacio na matirĩ kũraihu haha, marona mũtongoria witũ wa bũrũri arũgama TV-inĩ makamĩhoria nĩ ũrĩa marĩ arakaru. Renew your mind. It is gone. It is finished. Renew your mind. The Bible says, do not conform to the patterns of the world, but be ye renewed, transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve with God's will what is good. Praise the Lord. Renew your mind. Take your mind through what we call a paradigm shift. Anjia kwarĩria meciria maku mere nĩ gũkwagĩra, nĩ gũgũthiĩ wega. Focus on the Lord. The next one. In Christ we are made new. You cannot fix in your eyes on the Lord and you have no relationship with him. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, and the new is here. Give your life to God. Tiga gũkaga kanitha na ndwĩ mũhonoku. Na kanitha ũyũ witũ nĩ kũrĩ na opportunity ya mũndũ gũkorwo ndarĩ mũhonoku na ndoimbũraga Jesu. No kũringana na kanitha witũ ũrĩa wĩigĩtwo, no ũkore nĩ arĩaga gĩathĩ na nĩ ekaga maũndũ macio mangĩ tondũ nĩ member, full member. Tondũ gũtuĩka full member is go for class. Is go for class is become full member. If you are a man, you get married, you marry your wife in church, come here, you sing, sing, you sing, you get wedding ring, you sign a certificate, you are a full member. But are you born again? Praise the Lord. Nĩ kũrĩ na andũ me kanitha na ti ahonoku. Acio nĩo twĩrirwo kaũndũ kahana kũhana mũhano ta wa Kristo, no matiendaga ũma ũrĩa umanaga na naguo. Praise the Lord. In Christ we are made. Ũka kwĩ Jesu akũhonokie. Number two, as we put God's will first, as we put God's will first, we are changed. Train yourself to rely only on God. Tigai gũthiĩ kũrĩ andũ makamũrathĩre. Ti hena mũhunjia ũraiguire ũrarathanĩra na hau na ũgateng'era. Atumia kwanza nĩo magũagĩra mũtego ũcio na ihenya. Arahoera andũ, nĩ arakuona nginya ngoro-inĩ, arona nginya mahũri, gũtirĩ ũndũ atarona. Agakwĩra maũndũ maku. Kĩũke Ngai kiugaga we test all spirit because not all spirit are from God. Put God's will first in your life. Stop putting other things first. Put God's will first. And then the next one, God's mercy and compassion will lead to repentance. Tha cia Ngai itirĩ mĩhaka. Ngai arĩ na hinya wa gũtũra gũtũrekera na gũtũrathima na gũtũcokia harĩ we nĩgetha twamũcũthĩrĩria thĩna ũtweherere. Tũbataire twarũgama ũguo andũ matuona makona Ngai. Roho wa kũ mark time nĩ roho wa mũndũ ũtataratwarana na Ngai wega. The Israelite mark timed in the wilderness for 40 years. Mark timing in one place. When you find in your life, you are mark timing for a long time. Atĩ ũngĩkagĩa na kaũndũ kangĩ nĩ ũroya ihinda inene mũno nĩ harĩ na thĩna ngwatanĩro-inĩ yaku na Ngai. When you walk right with God, he drains the spirit of mark timing and brings the spirit of progress. Even in your home, if you have noticed a spirit of mark timing, check on your foundations and bring those foundations before God. Break those foundations. Make sure you draw near to God. Tondũ roho wa Ngai nĩ wa progress. When you walk right with God, there should be progress. Every year should be a year of renewal. Every year should be a year of grace. People should notice a difference in you, a year after another, because our God is a God of progress. His mercy and compassion. Na gũtirĩ mũndũ ũratũbatara gũtũtwara kũrĩ Kristo. Gĩtama kĩamũkana no tũhote gwĩtwara kwĩ Kristo tũmũcũthĩrĩirie na nĩaiguaga. Praise the Lord. So the time is now. Andũ a Ngai, the time is now. Tũrũgamei. Ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũcũthĩrĩria Kristo. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũhonoka, rĩu ihinda nĩ rĩrĩ rĩa kũheana mũtũrĩre waku he Kristo. Jesu e haha na nĩ arenda gũtũhonokia na nĩ arenda gũtwĩka wega tondũ nĩwe mwĩhokeku. Tũngĩheana kũrĩ we ena hinya. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũthumbũra? Ona ndũrabatara kũharĩrĩrio atĩ na karwĩmbo ti ũharĩrĩrio nĩgetha ũhote kũmwĩra, mwĩre Mwathani nĩ njanganjangĩte mũno, meciria makwa nĩ mahũngũtũkĩte mũno, rĩu ihinda nĩ rĩakinya ngũcũthĩrĩrie we ũnjenjerie mũtũrĩre. Nĩ ndarega ciana ciakwa i mark time, nĩ ndarega mũtũrĩre wakwa mark time, nĩ ndarega kwaga gũthiĩ mbere, I mean, ndarega gũtũra njokaga na thutha, ndĩrenda gũthiĩ mbere na njĩke na ngĩe na a renewed life because God is here. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngwenda menya tondũ nĩ ũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage no nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Twagũthaitha Baba, anjia gũthaitha Ngai ũkĩmwĩraga Ngai ndũkĩhande rĩngĩ, Ngai ndũkĩndeithie gũgũcũthĩrĩria, Ngai ndũkĩhumbe riri ũrĩa wa tene, ndũgĩteithie meciria makwa gũgũcũthĩrĩria. No nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage ndarĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩ thayũ ũkĩmbĩria na wendo waku ngũkiuga atĩa tiga no ndĩnyirie. Kwambararie tondũ we wĩ Ngai. We nĩwe, we nĩwe ũhotaga mothe, wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũhatũraga, ũhatũraga rĩo me hatĩka-inĩ, nĩkĩo ndenyihia ngwambararie. Na tondũ nĩ ũiguaga arĩa mataiguĩkaga, mũrũĩrĩri wa arĩa matarĩ hinya, tiga nĩwe ndingĩraina rũrũ, mũkinyanĩria wa iroto cia andũ. We nĩwe, we nĩwe ũhotaga mothe, waikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũhatũraga, ũhatũraga rĩo me hatĩka-inĩ, nĩkĩo ndenyihia ngwambararie. Twina mundu kwenda kuhonoka, kwina mundu kwenda kuheana muturire wake he Ngai. Turaikara mahinda ma kurigiriria na nĩ wega gucuthiriria Kristo tondu no tuhote gwitiria thi Kristo arĩ thĩinĩ witũ. Henake tukina rwĩmbo rũrũ tũkũina chorus ĩyo tu, and then we are going to pray. If you have a need before the Lord, as we continue to pray, just raise your hand. The Lord is faithful. From where you are, the Lord can see your need and he can come through and make a difference in your life. We nĩwe ũhotaga mothe, wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũhatũraga rĩa me hatĩka-inĩ, nĩkĩo ndenyihia ngwambararie. Ko hatirĩ mũndũ ũrenda kũheana mũtũrĩre wake he Ngai, akorwo wĩna ibataro, just raise your hand as all of us close our eyes before the Lord as we commit your need to God. Baba witũ na mwathani witũ, tondũ we wĩiyũrĩtwo nĩ tha na nĩ tondũ we wĩ mũnene Ngai, nĩ tondũ we ndũcenjagia, na nĩ tondũ warĩ kuo kuma ũkĩambĩrĩria mwathani, na nĩ tondũ we ndũikaraga na ũndũire witũ Ngai, na nĩ tondũ we ũthamakaga tene na tene mwathani. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani na ĩgĩcoka na thutha nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Twagũtĩa tondũ wĩ mũnene mwathani. Arĩa manakwĩhoka manakuona Ngai, nĩ tũĩ maũndũ wanekĩra maithe maitũ na hau tene, kuonania hinya na ũhoti waku mwathani witũ, na nĩkĩo tũkĩte twĩ ta kanitha waku wa Karatina Ngai, na nĩgetha ũtwarĩre na ritho rĩaku rĩa tha, na nĩgetha ũtwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũthaitha Ngai witũ, tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti, wamũkĩre ngatho citũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire ona marĩa ũtekĩte Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka. Tũgakĩhotha ngoro citũ tũgĩkwambararagia tũkiuga mũtheru mũtheru nĩwe mwathani mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ ciyũrĩte riri waku we Jehova mũnene wa ita. Nĩ twagũtĩa Ngai, Ngai witũ na mwathani witũ, twahera mehia maitũ na matarania maitũ Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũkorete mwathani tũrĩ na rũmena, ithuĩ nĩ ithuĩ wĩtĩte Ngai na tũtiendanĩte ta kanitha mwathani. Nĩ twatuĩkire andũ a irathi mwathani, nĩ twatuĩkire andũ a kũroraga andũ na ithithi Ngai. Oi, wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria ũgĩthira Ngai, andũ marakorwo magĩthĩnĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ na twĩna ũhoti Ngai na tũtingĩmateithia. Baba, si ukatusaidie. Ah, si ukatusaidie Bwana. Bwana, si ukatusaidie, ukatusaidie mfalme, si ukatusaidie, ndũgĩtũteithie Ngai, ta rora ũrĩa tũtakwĩhokete Mwathani, tũtangagwo nĩ maũndũ marĩa matangaga andũ a thĩ, tũgakinya kũrwara mĩrimũ mĩritũ mũno nĩ ũndũ wa meciria maitũ kũhĩtana Ngai, nĩ tondũ wa gũtangĩka ngoro tũkaremwo nĩ gũkwĩhoka. Si ukatusaidie, si ukatusaidie Bwana, si ukatusaidie kwa sababu umejawa na rehema Bwana, ukatusaidie kuona ukuu uliko katika jina lako, tukaweze kukutarajia, that we fix our eyes on you. Tuteithie gugucũthĩrĩria Ngai, ta rora ũrĩa tũcũthĩrĩirie ciana citũ kĩrumi gĩgacinyita nĩ tondũ tuonaga ta ciatũrekereirie Mwathani, tukaga gũcũthĩrĩria wewe na hinya na una hoti. Ngai witũ, tusaidie Mungu. Ta rora ũrĩa tũrarĩtie moko wĩra-inĩ waku Ngai, tũngaga kanitha ta mũtugo Ngai, na hatirĩ kĩndũ gĩngĩtwarĩrĩria nyũmba-inĩ yaku tondũ tũtirĩ na igongona irũgamu wega rĩngĩtwarĩrĩria. Ngai, si ukatusaidie, ukatusaidie Bwana, tukasimama katika nyumba yako, tukashukue mahali petu, tukaleta mabadiliko katika nyumba yako Bwana. Tarorora twaregeririe moko ũhoro wa ũinjilisti, tũtithiaga kũhunjĩria andũ mĩciĩ-inĩ yao. Si ukatusaidie, oh, ukatusaidie Bwana, ukatupa nguvu mara tena katika jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu na nafsi zetu zinakutazamia wewe ambaye amejawa na hekima na nguvu, ambaye amejawa na mamlaka. Bwana, ukatimiza nguvu zako za nyakati hii maishani mwetu. Ndukanetikire tugakua turi atheni Ngai. Nitwarega roho wa thina uria utumaga thutha o muthenya Ngai. Twanjia project ikarũgama, tunakataa, tunakataa roho wa kusimama. We refuse the spirit of stagnation katika jina la Yesu. Twarega na thĩna. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga wewe ndiye hupea watu nguvu ya kutengeneza utajiri. Wewe ndiye hupea watu nguvu, nĩwe ũheaga andũ hinya wa gũthondeka ũtonga. Noguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Ti wendi waku tũkue tũrĩ athĩni. Nĩ twarega thĩna na mĩrita yaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtirĩtuĩkaga andũ a kuonanĩrĩrio nĩ tondũ ũrĩa tũtindĩkĩtwo nĩ mathirĩ. Mungu, kasimama katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanakutarajia ukawape fikira na mawazo ya kutengeneza biashara. Mwathani, vijana wetu wape, give them ideas, oh God. Ideas to make wealth. Give them wisdom and persistence and consistency and access to make a difference in their life. Mungu wetu, tunakataa magonjwa. Magonjwa yanaitwa ya maumbile. Lifestyle diseases. We come against the spirit of hypertension and blood sugar and H. pylori and acidity levels. Lord, we rise against problems in our body and we declare that our body shall be safe in the name of Jesus Christ. Aikohe mũndũ mũrwaru thĩinĩ witũ Ngai, ndaria thakame yaku igũrũ rĩa andũ aku Ngai, arĩa marahũthĩra ndawa. Mwathani, heana hinya ndawa-inĩ icio, that you shall release your people in the name of Jesus Christ. May you be healed in the name of Jesus. By the stripes that our Lord Jesus Christ received on Calvary, we may you receive healing in Jesus' name. I declare the healing of God over your life katika jina la Yesu. Nĩ kũrĩ andũ mena macira magoti-inĩ. Bwana, unanihimiza nikawaombee ambao wana kesi, wamesukumwa sana. Kuna wengine wananyang'anywa vitu zao kama wanajiangalilia hivi na macho. Bwana, si ukasimame. Bwana, si ukasimame katika jina la Yesu, ukawanawilishe kama mti wa mtende. Kuna vijana na wasichana wanakutarajia ukamahe, umahe athuri na atumia kũrĩ airĩtu magwetereire ũmahe nyũmba ciao. Mwathani, ndakũhoya that you give them the spouse. The Bible says that you are the one who created a mate for everyone. Aya magwetereire ihinda inene nĩgetha magĩe na kĩhiko, twahoya mahe. A time like now next year, they shall say they have seen you katika jina la Yesu Kristo. Twarathĩra ciana citũ kũrĩa irĩ. Mention your children by their names. Twaria kĩrathimo harĩ ciana ici iratanjwo nĩ aciari o kũrĩa irĩ, icio ciũrĩire njohi-inĩ na bangi-inĩ na ndawa cia kũrehba. Twamwĩta rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, back to the house of worship. We call you by your names, our children, to come back to the house of worship. In the name of Jesus Christ, we declare our children shall be exemplary. We declare our children shall be the head and not the tail. We declare that children shall not suffer from addiction. You shall rise, you shall raise a standard for our children. Katika jina la Yesu. Ithuĩ tũtikũrĩrio nĩ ciana citũ. Tunaomba baraka katika maisha ya watoto wetu. Ukawabariki na wakatende mema. Nayo nchi yetu tunainua mikono yako. Mikono yetu tunainua Bwana, tukiashiria nchi yetu kwako. Ukabariki nchi yetu. Wewe ndiye uko na jambo letu la mwisho. Tunakushukuru hata katika hii hali ya impeachment ya our deputy president. Bwana, tunakubali na tunarithika. Tunakataa roho ya kunugunika. Tunakubali Bwana, tunakubali sababu ulikuwa katika kiti cha enzi mambo haya yote yakiendelea, na sababu wewe ni mwaminifu. Tunaombea Gachagua ukampe kurithika, ukakumbuke nafsi yake Bwana, ukambariki mfalme kama ulivyokumbuka walio hapo kuwa hapo beleni kama mtumishi wako Daudi. Bwana, ukamkumbuke, ukampe ujuzi, ukampe hekima, ukampe kibali. Bwana, tunamuombea, tunamzingira katika damu yako. Adui hatamfikia. Yeye ni mtoto wetu na tuko na jukumu la kumuombea, sababu yeye ni wa kijiji letu mfalme. Biblia inatuambia the centurion servant, when he came to you, O God, his people declared that he's a good man and he loves his people. Father, because of this one thing, that he's a good man and he loves his people, we pray that God, you raise a standard for him. Kampe neema katika jina la Yesu Kristo. Nchi yetu tunaiombea amani. Bwana, Bwana ambao umepea ujuzi wa kuona mambo ya nyakati zitakazokuja, wanadhihirisha mambo mangumu katika nchi letu. Bwana, tunaomba ukatukumbuke Bwana, ukatusamehe kama nchi. Mungu oyo twarere na riri na ritho rĩaku rĩa tha, na bũrũri witũ angĩkorwo nĩ harĩ mũbango Mwathani wa gũtũma tũkũrakarie ũtũrehere thĩna, Ngai ũrogarũra maũndũ maya na ĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha ta bũrũri. Mwathani, ũka ũtũthondekere mũciĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakwĩhoka tondũ wĩ mwĩhokeku. Kwĩhokeka gwaku Ngai nĩ kwama, ona gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ. Riũa no rĩcererwo nĩ kũratha, nowe ndũrĩ wacererwo nĩ kũhingia. We nĩwe ngoro citũ cietereire, o ta ũrĩa arangĩri metagĩrĩra gũthere, ũguo nĩguo ngoro citũ cigwetereire. Baba, ũtũririkanĩre bũrũri no ũrũgamie. Ririkana ciana citũ Mwathani, no ciĩke wega. We want to commit our roads even as we draw near to December. The Lord, you shall bless us, dear Father, up to New Year and cause us to bloom, dear Father, in the season. Katika jina la Yesu tunakuomba mvua. Watu wako wamepanda, chakula iko shambani. Bwana, tunakuomba ukatupe mvua katika jina la Yesu Kristo. Katukumbuke kwa sababu wewe ni mwema. Ambao wanapoteza tumaini na walikuja wakikutarajia Bwana wakakupate. Ambao wako na mambo yanawazingira na wanasikia kama wamefika mwisho, Bwana wakakuone. Tunakutukuza na tunakuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu awabariki. Nĩ wega Ngai. Nĩ ũndũ wa tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũhunjia witũ Teacher Monica nĩ gũtwĩra atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ tũcũthagĩrĩrie Ngai. Nĩ kiugo gĩoka na hinya mahinda marĩa tũbatarĩte, ngoro citũ ciraigua irĩ thĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria wega, na nĩ tũgũkũhoera Ngai agũteithie ona kũrĩa guothe ũrĩthiaga gũtwara ngumo yake kana kiugo gĩake, agũtongoragie na akũheage ciugo nyingĩ cia kũhe ndungata ciaku. Nĩ twarathimwo ka tũtirathimĩtwo? Nĩ ihinda rĩa kuoya iheo iria tũreheire Mwathani, tũgũtongorio nĩ Endo na Mũrage. Nĩho ndĩthurĩire gũtũra Tene ona tene Nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ Ingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikũthathayagia Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igũthathayagia Ndirĩ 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 Ngai ũngĩ tiga we Mwathani niĩ ndirĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩma wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ũthaka waku ũtariĩ ta riũa ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe ciugo ciaku nacio nĩ thuranĩire we Ngai no ũrĩa woiga no nginya kũhinge ndwĩgũmagĩra ta njamba cia gũkũ thĩ icoka ciaku itithiraga hinya ndwĩgũmagĩra ta njamba cia gũkũ thĩ haya na icoka ciaku itithiraga hinya niĩ ndirĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani niĩ ndirĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩma wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka ndirĩ nĩ ikĩro nyingĩ iria we wanangĩria haya nderereka ngayũka ndirĩrĩria kwĩiguithania nawe nĩ igai nene haya ndĩgaĩire kuma ũtonga-inĩ waku naruo rũbora rwaku rũthecete ngoro ĩno haya rũgatonya nginya ũriku-inĩ wayo haya rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ haya rũgatonya nginya ũriku-inĩ wayo ndirĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani niĩ ndirĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩma wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka ndirĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani niĩ ndirĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩma wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Amen. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Mũrage wa Njohi. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũkũ request andũ arĩa marĩ na tithes 10% they can come forward so that we can say a word of prayer. Niĩ ndirĩ ndirĩ Ngai ũngĩ Tiga we mwathani nĩ ma ndirĩ ndirĩ ngai ũngĩ tiga we mwathani wĩkĩte wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩ ma wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku rĩngĩ tũgũcokeria ngatho na tũgĩkũgatha na tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service kuma kĩroko ya gĩthũngũ na ĩno ya gĩkũyũ. Nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na tũgakũgoca na tũgagũkumia na tũgagũtĩĩa na makĩria tũgacoka tũkaigua kiugo gĩaku na njĩra nene mũno mwathani ũhoro wa gũikara tũfixĩte maitho maitũ kũrĩ weũ mahinda marĩa nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũratũra Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gũtũmĩra ndungata yaku kuma Thika na nĩgetha oke atũririkanie maũndũ macio mothe atũririkania na ithuĩ mwathani tũkanyiha mũno na tũkahehenjeka ngoro-inĩ citũ ona tũkaigua tũkĩtindĩkĩrĩrio nĩ kiugo ũhoro wa gũcũthĩrĩria maitho maitũ kũrĩ we Ngai atĩ o ta ũrĩa ndungata ya mũndũ wa nja ikaraga ĩcũthĩrĩirie mũmĩathi wayo ona ta ũrĩa thwariga mwathani ĩkoragwo ĩnyotete nĩ ĩcũthĩrĩirie gĩthima kĩa maĩ ũguo Ngai witũ nĩwe tũgũcũthĩrĩirie na arĩa managwĩcũthĩrĩria na manakwĩrĩgĩrĩra mwathani matirĩ mahotwo na matirĩ matorio ĩndĩ matuĩkaga ahotani ona matirĩ maconoka Ngai witũ na matirĩ maga. Rĩu mwathani twĩtĩkia kuma ũmũthĩ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩaga na kana tũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ tũrĩikaraga tũgũcũthĩrĩria na tũkwĩhokete Ngai. Nĩ twakĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Monica ũmũtungatĩre na ũmũrathime na njĩra nene na kũrĩa guothe arĩthiaga na mbere na gũtambũrũkia kiugo gĩaku kiugo gĩaku mwathani gĩkaiguagwo na ithuĩ mwathani o ta ũrĩa tũinaga rwĩmbo tubadilishwe na hiyo neno mwathani twahoya gũcenjio na tũtuĩke tĩri ũrĩa mũnoru kiugo gĩkĩgũa mbegũ ya mũhuri wa mbeũ gĩkĩgũa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nakĩo kiugo kĩu kĩrotherema thĩinĩ witũ na bamĩrĩ-inĩ citũ Ngai. Thank you mwathani nĩ tondũ ona mahinda maya nĩ twoka gũkũgoca na indo citũ cia mĩhuko mbere itũ nĩ kũrĩ andũ marehe indo cia gũcokia ngatho nĩ kũrĩ andũ maruta mĩhothe ya ndũire onaga mbere itũ nĩ kũrĩ andũ moka na 10% ithuothe mwathani tweneana moko-inĩ maku Ngai ũtũrathime na ũtwĩke maũndũ mega nakuo mawĩra marĩa tũrutaga Ngai ũrogwata kũmarathima nĩ amu kiugo gĩaku nĩ kiugaga nĩ ũrĩrathimaga mawĩra ma moko maitũ Ngai. Thank you tondũ kiugo gĩaku nokĩo kiugĩte atĩ nĩ ũrĩrathimaga guoko kũrĩa kũheanaga mũno gũkĩra kũrĩa gũtambũrũkagia kũheo Ngai. Thank you tondũ aya mokĩte kũheana marathime no meke maũndũ mega Ngai. Thank you tondũ wa nginya gũtũguũrĩria ũhoro wa kũruta icunjĩ citũ cia ikũmi Ngai na nĩ tondũ mwathani nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiaga na mbere baba Ngai. Ona thank you tondũ wa nginya thĩinĩ wa kiugo no ũtũririkanirie atĩ arĩa marutaga nĩ marathimaga tũrathime ona tũhe nginya project Ngai ya kũruta ta ĩrĩa ũtũhete ya mwako baba na nĩgetha tũgĩe na chance ya kũruta nĩgetha tũrathimwo Ngai. Rĩu tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ tũkũhoya wega waku na ũtugi waku itwarane hamwe na ithuĩ tũkĩinũka cikaro citũ Ngai ũtwarane hamwe na ũmwe witũ na ũtũhe kiugo kiumia kĩega Ngai witũ na rĩrĩa rĩngĩ tũrĩcoka gũkecemania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai na tuonane ũmwe na ũrĩa ũngĩ no tũrĩgoca rĩtwa rĩaku na tũgũtĩe Ngai. Thank you tondũ ũrĩ Jesu mwega na ũrĩ Ngai mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na nĩtwacokia ngatho. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. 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 Nĩ wega nĩ twakinya mũico wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona gitũ gĩa ũmũthĩ nĩ twarĩkia na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mrs. Njogu from Karatina Urban na nĩ honokete. Nĩ tũgũcokia ibuku rĩa Ngai Festry na rwĩmbo rwa namba 238 238 ici njerũ na icio ngũrũ 185. No tũrũgame. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Maitho nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie mogwati-inĩ maingĩ mũno ona mo magerio na ũtugi ũcio wiki nĩũkanginyia gwaku mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe na ũtugi watũkinyia nĩtũgakenaga tũkĩgoca Gatũrũme mĩaka ngiri ngiri Ai kũrĩ na kĩngĩ tugi watũkinyie nĩtũgakenaga tũkĩgoca Gatũrũme.